Na nilikuwa nimewawarn. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua Etago Naomi Karanja aruru etago Gikundo arwankinya wega thaa 10 ehitukitie ndeka 30 agukuna kuranthikiriria ni ceceni hakuhi nayo. Karibu sana tugucwacwa twi hamwe nginya cihande thaa 1 hwaini umuthi ni Jumatano ya giathi ndu agitumi kiu
Kihonoko Wednesday, wewe munyiti ogeni hari ungikorwo locally kana internationally. Kurutia rugongo rwa kuria kundu gugwitwo Egypt nginya muhuro wa kindu gigwitwo gitaro giki matura ma South Africa. Toko gwika ona nginyagia kurayama munyiti ogeni tushosho twe hamwe. Tariki ici ni 3 mweri wa December mwaka wa 2025. Athobero huho beri tigatu gugu kwa inoro gikeno ni kingima tugikunyita ogeni tushosho twe hamwe. Jumatano eno itagwo Jumatano ya giathi 2299 Inoro KE Juguna wa Irimu official na mudogo toka Rwembo o hale gikorwo twikaneirie ni tukugomana ginya live ya Inoro FM o tukoretwe live adino wa Facebook ona ningi kindu gigwitwo YouTube. Karibu sana. Ni jitagwo Juguna wa Irimu. Jitagwo Karwimbo mukurino ndo wa mutimi omwe wakoroterwo ciana ni kwihangira. Hello. Ganate, I'm well, thank you. I am well, thank you. How is Gitagodi? Gitagodi is well. How is Kwabira? Kwabira is even better. How is Limuru in general? Limuru is blessed. Matiga yanaendelea na kazi. Matiga still there. Umuthi ndokire itura riri rucine rwa tene. Ni nyuma nagia thikuo. Ndacoka ndoima. Nigwa ndatonya kurekia matawa ndahingia kaundu ngubataire ndahunduka kundu kuriku kundu guku kuguo as of earlier today as of yesterday matiga marari kuo mathaa maria nguhitukaga Limuru ri na njira no giukite ogwo goka nginya hao thiru ri mathaa macio site de gukiroketwo it was too early. It is true gukirokera site bastio matiga ni gukimona ku mikira-ine gucia ni wega riri utuike ritho ria thirikari oneho utuike iniuru ria thirikari utuike kuguru gwa thirikari utuike guoko gwa thirikari project yo kuma hau iri guthi ugu nginya kinungi ni wetwehokera nginya haria kinungi oneho yahetie rugame ugoko gatwira no muthi ndinona matinga muthi site ni thatha uku tondu andu acio nao ri nio mahitagia mahitia matiko mari ma president riu ni turingitie kumenya mahitia ni contractor ena kandarathi president ya matigaga wega mera akaifara pareno ni yako nethire magacoka makeheria matinga no ndu riu kuria guothe yani gutiri kundu kungi kwari kwambiririo bara kwa mumemerekia ati yambiririe hau hao kihingo-ini wendwe mundu wa mbere mumemerekia wa mbere hao ati mugunda wao ni ho mbembe cia momorirwo nigetha ndege irugame hau andu mamirorere hanyu ni ha moririo waru so riu we turenda gukunengera wira ucio officially oneho kuma hau pareo yambiririo kihingo-ini kianyu oneho kwamba toguo nginya kinungi guikuruka na haria ri ona guikuruka haria kianda hau ni haku hari tumaguta twa rubisi hau guikuruka na hau kianda hau niwe twehokera ngarora saiti ukarora saiti na tondu we ukaga guku kindu uma muci kindu thaa mugwanja ri riu ugiuka goko kiroraga kana mararuta I can actually live an hour earlier. Yes. Gauma thaa thita ukamba to guo ukamba tarurete na kuria ono kwamba to maguru ucoke na kiria ucoke maguru matatu riu oe ngari uke wira. It is true. So tondu ni turarikirie kumenya kuri andu maramenithia president tariu mau ni athire na akiuga yako matigana gwaka augaga yakwo ndu kuga to kuiganu ni kuga atiri wi muthuri mwene mucie kundu guku ni guthinjwo mburi ndu no muhako mi produce ino mburi ria ndira tuthinje ni othina ngoragwo kuga barani yakwo ri ucio na ti uhoro ageni ni maroka muci uyu guthinjwo mburi ageni acio magathinjirwo mburi na marugirwo cabaci na mucere na ni makanywa mutungi muratina mutungi uyu na kiriti cia soda ndu wa ciana na atimia na tondu ni kuri athuri abata muno ri kundu guku ri fia igoka kiriti imwe ugacoka ukahutata by the way tajira atiriri uria soda situkanagio
Pepsi, Mirinda, Eh. 7 Up, Ehe. Mountain Dew. Eh. Cigekio ciothe kireti-inĩ ĩmwe rĩ. Inyu njohi nĩ citukanagio guo? Kana ũgũrire ĩmwe ĩhanaine guothe? Nĩ itukanagio. Is it? Nĩ itukanagio. Eh. Cia mũhũyũ Tũthiĩ twagũra rĩrĩ. Tũkanigiara na andũ hawana. Tũgũraga mani mũtũngi wa mũratina. Nĩndona nĩ kwanyu. Rĩu nĩ cikũ na cirũ mũrakinya nao kirĩti hau. Na twana tũrĩa twondonire tũnyinyi. Tũtangĩkũra na njohi na maĩ. Na cirũ. Ndũke gwitũ ũcemanie na hino. Hekĩro raini igĩrĩ cia iria njirũ. Raini igĩrĩ njirũ. Raini igĩrĩ ici cia ambassador. Cia ambassador. Ciĩkĩrwo hau. Raini igĩrĩ cia birithira. Arĩta rĩtwa rĩa mũhiki. Tagwo birithira. Birithira na ibiri agĩtwo nĩ kanda ĩngĩ ĩtagwo rĩrĩ. Ĩtagwo Juho rĩ. Etaga birithira mũraihũka. Etagwo mũraihũka. No ngĩrĩa rwĩmbo. Yũkaga wega mũno tondũ ndĩkĩrĩkaga mũcere. Haya. Nĩkĩ? Tondũ ũthiaga nayo kũrĩa guothe ũraina nĩrĩ nyitĩro. Ndwĩte ĩno njirũ. Ĩno njirũ rĩ. Ũrĩa nyitĩkaga ha igũrũ rĩ. Nĩ kũmirũrũka. Nĩguo kĩina rĩ. Tondũ no ũrathithina rĩ. Na nĩ yendete gũkorwo ĩgĩcacaĩka mũno. Ĩno njirũ nĩ cacaĩkaga. Nĩ gũcacaĩka ĩkĩrutaga mũhũyũ. Ĩno rĩ. Ĩkĩgakinyia mũhũyũ ha igũrũ rĩ. Ndũkĩmĩringĩte makunda. Rĩu nĩo mũndũ athiaga nayo ũũ dance floor. Na ndũkarekia haha igũrũ. To kũnyita kamũtwe. Nĩ ũmĩhũrĩte kĩara thĩiniĩ. Arĩko nĩ na mũcuba. Ũrorora karaga kũu thĩiniĩ. Kũndũ kwa mũcere rĩ. Kũndũ kwa mũcere rĩ. Nyamũ ndĩnyitagwo. Acha. Ũrĩ dance floor. No ũhũrwo mũcere. Ũhũrwo mũcere. Nyamũ inyitagwo ũguo. Mũcere ũgakora kĩara. Kĩara kĩrĩa kĩnene. Kĩara gĩkĩ kĩa muoroto. Kĩingĩre thĩiniĩ wa cuba. Nawe ũcoke ũkĩmĩkamate atĩa? Ũmĩkamate ũguo. Rĩu ĩno birithira rĩ. Birithira nĩ anyitĩkaga wega to mũnyito wake nĩ mũraihu. Nĩ arĩ gakingo. Na kwauma mbara rĩ. Nĩ ũkũhũra mũndũ igĩrĩ no nyue. Nĩ mũnyito mwega. One hũ. Rĩu ndimenyaga icio nĩ cirĩ rĩrĩ. Ndimenyaga icio nĩ irĩ gũtukana. Nyonaga icio tarĩ o mũhaka wĩtie turemo kireti ĩmwe. Nĩũgwĩtia raini igĩrĩ. No mathogora rĩu megũcenjia. Rĩu mathogora macenjio tarĩ rũguo. Ũcoke ũgĩtiga ka 50 ga cuba. O ĩmwe 50. No nĩ ũrĩgĩcokerio wacokia ndũkanjũrie menyagĩra kũhonoka ti gũkĩga. Honoka ti gũgĩtuĩka bara. Ningĩ ndoha kĩremba mũtwe ndiohire kanua. One hũ. Ningĩ ũrĩa kũrinũ mathũkĩtie rĩtwa na gũkũ nja njohi ona ndĩrathũkia rĩtwa catha. Maũndũ marĩa wenzangu marekana gũkũ nja. Kũhũra mũkũrinũ mbica na gakombe gatingĩtirendi. Maũndũ nĩ mekirwo mũno. No natuganĩria kara. No gĩkũrinũ rĩ. Ndirenda tũingĩre thĩiniĩ. Ngwenda tũhararĩrie igũrũ. Ngwenda tũhararĩrio hau. Ngwenda tũrere mũriũ. Kwenda ũndũ arĩa ũrikuinĩ. Mũcati kĩambe ngũhe ndeto cia kamũcati gaka. Kamũcati gaka rĩ koimĩte nja wa bũrũri. Kautie makaigua. Afu mũndũ ehane ona atarĩ karangi ũmwe bagakuhĩrĩria ũkona kacenjia. Gathiĩte kũhana rĩrĩ. Nĩ ũrwaruga chocolate ĩkaga gũcama. Yambĩte kũrika. Ena chocolate ĩrikaga. Unyuaga. Ukanyua na ironi, watigia gakua ta ngogoyo.
Kali ale ando hakinyaga ale ndo ingeikara ehowe muno nyomirie yo nyene eri komete hari eri komete thi wona wekiro guo ri uwe wari kindu ngitanu leuli ndanyita no gikurino ri no generally heria gikurino na nindire kuhuria rwimbo rwi haha ruria ndirenda rware muthingi wa ndereti ya hwaini ya githomo niguo ruigire umuthi ni muthenya wa kindu gigwitwo kihonoko umuthi giathi no ndiriruma ithaa riri ringiri uingire na rwimbo ruu no kwa ithaa riri ndienda guthomera marua mandikitwo makandikirwo ngoroda mathagumia ukorwo wa mathagumia makandikirwo mundu umwe uri munene wa kanitha andikirwo marua macio ri nitugietereire uria agukorwo akirespond oneho mundu ucio arauga atiriri ni akaheanite nginya maritwa make mothe na akauga atiriri kuri munene wa kanitha fulani agakiuga niko na aka CC andu aria othe angenda manyite marua macio akauga atiriri kuri munene wa kanitha arikita na ikuyo na githungu kuri munene wa kanitha topic kana ref ni dowry ceremonies magogona ma mothoni akakiuga atiri great incompatibility with the New Testament faith the traditional cultural practice in which a bridegroom pays bride price to the bride's clan commonly involves the shedding of the blood of goats, sheep, together with the pouring of libations to appease ancestral spirits for marital blessings. Though such rituals belonged to our forefathers' traditional religion, ancient forms of worship, they remain conspicuously present among modern Christian beliefs. Ati tuthi tugitauraga tutaure uhoro ucio uri turi coka tunyotoke hamwe ati araringithania uhoro wa kirikaniro kiria kieru na unduire wa mundu muiru akoiga ati gatagati ka maundu mangi maingi mekagwo hindi ya mothoni ri ni uhoro wa guthinja guita njohi ni undu wa gukenia maroho gatagati gato maundu tungi turia tuturite twi mutugo wa mundu muiru na tukaiguikana twi conform na mawitikio ma Gikristiano. It is my observation that this practice has affected the spiritual health membership of our church. In fact, it may be one of the reasons many of our young men fail to attain full church membership and miss participation at the Lord's table. Young men desiring to marry often cannot afford the financial expectations of dowry, and many who attempt to do so resort to fundraising, bringing unnecessary hardship and tension. I therefore humbly appeal your pastoral discretion in removing dowry payment as a requisite for holy matrimony within our church for the following reasons. Ateriga atiriri ati ni arikitie kuona ati andu aingi aria ethi arume aingi aria ethi ri ni makoragwo mena itanya kana mwihoko wa gukahikia atumia ao na njira ya kanitha kana gwika mohiki ma kanitha no ningi mohoti mao ma kimbeca magakundera. Very good. Ukunderu uria ukamatwaririria kwaga gutuika amemba igana kwa igana akanitha ucio aragweta agacoka koiga atiriri ni undu wa gitumi kiu ri amwe aria mageria ri mekoraga magithie gucangithia nigetha makinyanirie itanya riria makarehe githina na murigo murituma kuri andu angi itanya-ini ria gukinyaniria mwihoko wa kanitha. No nginya muthigu waciari muhoyo hiki na waciari maramwira mwambe mukiracie. Haya agakiuga atiriri Christ's sacrifice replaces all ritual sacrifices. Number 2, Christ's atonement and ancestral appeasement cannot coexist. Number 3, Yahweh cannot be appeased with material or ritual offerings. 4, Christians should not be required to perform rituals of another religion. 5, a believer value cannot be expressed in money or material items.
teka atiriri tathoma icio itumi ciake kimwe gwa kimwe tugitauraga ari guo itumi ciake arauga atiriri arauga tauga kiri hau hena paragraph ya mwisho athoma arafuga for the following reasons Christ sacrifice replaces all ritual sacrifices ati uhoro wigie Jesu kuhothwo ni ithe ni kurugamirire magongona mangi mothe agagicoka agagitariria which is just self-explanatory. Christ's atonement and ancestral appeasement cannot coexist. Ekinyete nginya hau ne daihu no riu ri uri arauga ri Jesu Kristo ri ndage coexist na magongona maya mangi ma uiti wa thakame na majino na ki ati itanya ria gukenia Jesu ri ritingitwana na itanya ria gukenia magongona mari makindire one Yahweh cannot be appeased with material or ritual offerings. Ngai ndagikenio ni indo cia farifari kana ici cia guku thi ona kana mihothi yacio. Christians should not be required to perform rituals of another religion. Etikia dini ya Gikristiano mativati gukorwo magika magongona ma mawitikio mangi nja wa Gikristiano. A believer's value cannot be expressed in money or material items. Muigana na mohoti ma mwitikia matingikuranio na mohoti make ma kimbeca. Unpaid dowry creates the unbiblical notion of spiritual indebtedness. Ati magongona ruracio rutai rurihe rucoraga mbica ya mundu tari mugomanu kiwitikio kana wina mathire ma kiroho. In light of these biblical and pastoral concerns, I respectively urge our church leadership to consider removing dowry payment as a requirement for Christian marriage and to guide our congregations towards Christian-centered understanding of marriage that glorifies our Lord and protects believers from these practices. Ati aroiga atiriri ni undu wa gitumi kiu no nyende kuria unene wa kanitha gwitu witikirie kwamurania uhoro wigie magongona ma ruracio na magongona ma uhiki mutheru wa kanitha nigetha uhiki andu magekaga matagerete process iria yuma na haria ya ruracio magathia imwe kwa imwe thini wa uhiki nigetha umurire garama ya ruracio na ki mathie imwe kwa imwe kihiko-ini. We uri nyina muiritu no ukore ugitirwo uhiki wa mwariguo na matire moka kuona mucie matire mahanda ithigi matire marehemu ati na hariga ona matire moka kumenya mucie mami Saturday kwina uhiki wow wito na junge niki tondu nie ndenda kuriaga giathi ndungiria giathi utekete uhiki nitukuingira hau by the way hau ri tugithie ithaa riri ringi ri turiambiriria na atiriri giathi no hiki no theru anyita maundu matatu ta mahiga matatu maria marakereria witikio giathi uhiki no theru na tutigukorwo tukirora off in a church hapana no kana off Christians kana off tutirarora ati ya Kristiano ithu hakirici tutigucigo Kristiano ine. It is a very general conversation. Ni general conversation ya nginya muithiramu nginya mo Budha nginya moke ohikire na mundu ngoro-ini yake ekuigua ne ekuigua akienda kuingihirwo ni mabiguire atukiririe tumuhoyo mbere gwika ohikire kiria turarora ri ni gitumi kimwe gia ukaheo muoyo wa tene na tene onehu kana we muithiramu gwika ohikire ni ndumiriri otheru ni ndumiriri otheru gwika ohikire kwina ndu tukugiritaine na mucamo wa giathi ngwenda kurekia kamwe kikambega gika no mbere ino ri ngwenda kuria atiriri na istongitara percentage ya andu aria mekaga uhiki mutheru ati mundu ucio ndumwe handu hangitiga uthio nita percentage eigana atia we muthikiriria wekire ohikire mutheru ri ucio mwekire nake uhiki ucio ri ni umwe handu hangi ni wa muwi mbere yo tiga ngingo njoka na iguru
niĩ ngĩaria marĩ itaneka ũhikire ndamũĩ tu wamwĩta mũthenya mũndũ quantifyaga na mũthenya cũcũ wa Ndirango akĩaria rĩ angĩauga atĩrĩrĩ nĩ ndathiĩte ngurumo ya Nyamindi haruta na ingĩrori kwini ũcio rĩ twabetwo nĩ ana indo yes si ndio bwana kabisa tũrakũnengera indo cia changamkia Krisi bwana gũkũ nĩ kũrĩa tũrakũrehera mambura ma Krismasi marĩa mambĩrĩirie gũkũ kwa Inooro FM oro rĩu tene tũrenda gũkorwo tũgĩgũkinyĩria kĩndũ tũgagũkinyĩria mbeca igũgũteithia thĩinĩ wa Krismasi ĩno ciringi 10,000 tũgĩkũnengereria ndĩnama icio nĩ mbeca igũkorwo igĩgũteithia tondũ we ũrĩ witũ na ithuĩ tũrĩ aku rĩu handũ haha rĩ tabarĩra-inĩ citũ ciothe o mũthenya nĩ ũraheo mweke mwega wa gũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca baribari kwĩna makiri ma mbeca kũngĩkinya atĩ nĩ ũkũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩratũma we ũrio ciũria nĩgetha twambe tũmenye kana ceceni ĩno nĩ ũmĩũĩ wega kana nĩ ũmĩithĩranĩtie na ti ciũria nyingĩ ũkũrio kĩũria gĩa tabarĩra ũrio cũa rĩ ĩrehagwo nũ nĩ Njũgũna na Karũĩ kana nĩ Kamonde na Wakarĩndĩ ona wanyita ũguo no ciũria gũkũ kana tabarĩra ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Jeff Kuria na Nyox wa Kata ĩtagwo atĩa kana ũrio hĩndĩ ĩrĩa tũkoragwo tũkĩrikĩria kĩroho rĩ nĩ thaa cigana tũragũtesti maũndũ marĩa ũiguaga gũkũ kwa Inooro na ithuĩ rĩ tũgakorwo tũgĩgũtuga na kĩmanjĩka kĩa mbeca ini tondũ nawe ũkĩrĩ witũ ũrabatara o gũcokia ciũria ũgũcokia atĩa na igũkorwo ciumĩte kũ tũtigũkũrehera maratathi kũu rĩ na gũtirĩ kĩũria kĩa mbĩthĩki tũrĩkũria no ũrabatara o kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ no kũingĩra na thimũ o ĩyo yaku kana nĩ gathimũ gaku karĩa kanini kana ĩno ĩngĩ nene ya gĩcicio kana ĩrĩa kũhingũka ta ibuku kana ĩrĩkũ gũtirĩ thimũ ĩtarĩ na mweke wa gũkorwo ĩgĩtĩrwo mbeca ici rĩu menyite thimũ ĩyo yaku nĩgetha ngorwo ngĩgũtwara hau rĩu harĩa ũgũkorwo ũgĩcokeria ciũria na ũingĩre nduro-inĩ wĩhotanĩre mbeca nyita thimũ yaku hũra *236*2# *236*2# ucokie ciũria ũgũkorwo ũkĩingĩra nduro-inĩ wĩhotanĩre mbeca ici ũrĩa ũracokia ciũria maita maingĩ ũguo noguo nawe ũgũkorwo na mĩeke mĩingĩ ya gũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca ici akorwo nĩ ũkũgeretie geria rĩngĩ akorwo nĩ wageria geria o rĩngĩ amunamo mahinda-inĩ maya ithuĩ mbeca nĩcio tũrenda gũgũkinyĩria nĩ tũkoretwo tũgĩtanĩra mbeca ici ahotani ngũrani nĩ makoretwo makĩnengerwo mbeca ici ũguo nawe ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha hũra *236*2# nĩgetha nawe wĩhotanĩre thutha wa gũcokia ciũria atĩ wĩke atĩa woe thimũ yaku ũhũre *236*2# ũkorwo ũkĩhotanĩra ciothi no igũkuĩre meciria thaka na ũigĩrĩrĩki gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297 most definitely rĩu tũna ndagĩka mũgwanja itigaire mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe hakuhĩ tũgĩkwĩra atĩ jaza ndege twende costo nĩ atĩ tũraihũria ndege ng'ima hwa tũkĩrora kũrĩa kũndũ gũgĩtwo Mombasane ĩrĩa tũrauga ũhoro wĩgiĩ coast rĩ ngoro yaku ĩciragia atĩa niĩ ndĩciragia rĩrĩ coast nĩ gũkoragwo kũrĩ kwega mũno tondũ nĩ ũkwĩonera tũmaũndũ tũingĩ teu niĩ nĩ nyendaga gũthiĩ rĩrĩ mwena ũrĩa wa kũrĩa rũgongo Kilifi harĩ Kilifi rũgongo wa Kilifi nĩ Kwale after Kilifi tauni ĩngĩ hau Malindi Malindi rĩ Malindi igũrũ rĩa Kilifi ukwamba gũkinya I think is it Malindi then Kilifi or Kilifi the depending with the road no rĩu tauni ĩrĩa nyendete rĩ nĩ Malindi okay Malindi wona wakinya Malindi rĩ njũĩ nyingĩ iria tuonaga gũkũ nene rĩ nĩho cingĩragĩra iria-inĩ it is true it is spectacular nĩ mũromo nĩho njũĩ cia Kenya cionoragĩria gĩcũa-inĩ rĩu gĩcũa-inĩ rĩu nĩ ngenaga mũno ngĩona ikĩrũa ndũĩ maĩ nĩ marũaga tauga biũ bara tauga wega nona maĩ kwanja makiuma Tana River nĩgetha rĩu maingĩre iria-inĩ magĩthiĩ gũtukana na maĩ marĩa makumĩte India marũaga ta fast o ũrĩa wonaga ũrĩa
Ona bare no yari ya Vasco da Gama na kiria na ya Portuguese na kiria na Indians akiri oguo maruaga tondu makihororera iria-ini tondu mai maria nimo mauma nginya na ku Portuguese na mumaya mangiru nona nimo mauma na guku runa ni makuhiririe Indians ni maruaga ono toi ni horu wiru it is spectacular hathaka muno ru thamaki ciana guku iria cikurukire na kiherehere igicemania ru na thamaki ngi imenyerete mai macumbi riu cikiaria igikatiana muthuri wakwa ni araregire guikuruka ndi guku nyiki na cia India ni ucio ni ukaigua ciuga ni ari muthuri wakwa ni arigite gutegwo thamaki nyingi riri thamaki nyingi ciotaga gutura thiini wa mai mithembe yo yeri salt water na fresh water thamaki nyingi ihotaga gutura mai-ini macio meri however no kuri nacio cikaraga ni cingiraga no ru itingihota guthina kuu mbere ikara hau irigite no muthuri wakwa irigite tugukite o ategerwo ndera muthuri wakwa kigunyũ kiu kina mutego ajira ndige mucene wa timia ajira ngwenda ciana kana ngwenda ciana indie ndona oya kigunyũ ahana ni eguka aguthwo na ndaigua gugithekwo nderi anyita na kiogiri na wengi kero ngi atiriri tamaka matini akana gakwa maita meri areko gathecwo na kahuku gaitio gekabeiti tatua mama thecera kana magatema maita meri ndona kaba we ureciria ni ndi guku niki ni ndiraugire kaba njoke guku ndegwa ni andu agima tukiranjikare tana ndeka gunginya ni ihi na kunjuini ni ukora tuhio tunyinyi tugitega nako gateru ri gatugana turia tungiri akauga atiriri gakerwa atiriri we nduthi kuri andu anyu tau atamaka ndi gateru ndacomokire mutego-ini ayo kiria nako kabuta ola kabuta akauga atiriri oi ni ndoka guku riu kabuta da ndirorire fish pond kona kange man gathaka asire kwini gathamaki kauga kaba we wa fish pond ni akwiria mwira aturikire ruga ngerete ku na ndiafuracitwo jaza ndege twende kusto ni atigicwa-ini kwina uhoro munene wa mwago wa kuria gwitagwo Mombasa wa kuria gwitagwo Malindi wa kuria gwitagwo Diani agatagati ka matura mangi maingi maririri kuria gicwa-ini niwe gangwire ati unakorwo kirugamirirwo kindu gigwitwo thabari cia ndege transfers full board stays na toguo wika ni kuri na mubango mwega na muhoreru ma witagwo lipa pole pole na View Travel share viewtravel.com ona kana hore thimu 0703254254 0703254254 View Travel, moments that matter, memories that last. Ugitiri no uthuri mwega wa farafara ukireherwo ni Inoro FM. Ihinda rĩrĩ cukuru ihingĩtwo, aciari nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkũrĩra ciana ciao maitho mũno na kũmenya hĩndĩ ĩrĩa irathaka nĩ mĩthako ĩrĩkũ ĩyo cirathaka na irathakĩra kũ. Nĩ ũrathiĩ na ũgakora kĩhĩri gĩa ciana nini, ciana mĩithikiri na ingĩ ikuanĩte nayo itwarĩte ithako rĩacio barabara-inĩ nene ĩiyũirwo nĩ ngari. Ũgagĩkora ciana icio nĩ mĩoyo yacio ciraikio gwati-inĩ na itiramenya. Nĩ wega mũciari amenye nĩ ithako rĩrĩkũ rĩu mwana wake arathaka na arathakĩra kũ nĩguo arigĩrĩrie mwana ũcio gũikia mũtũrĩre wake ũgwati-inĩ. To mĩithikiri tu, tondũ rĩu kwĩna mũthako ũngĩ wĩtagwo skating. Ici nĩ iratũ ciĩkĩrĩtwo tũgũrũ twa gũkurutũka natuo. Mwago wa mũthako ũyũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arakurutũkĩra rami igũrũ, na koguo mũthaki wa ithako rĩrĩ nĩ ũkoraga oimĩte kĩharo-inĩ kĩrĩa mũrĩirwo gĩa gũkurutũkĩra na agathiĩ gũkurutũkĩra barabara-inĩ ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo nĩ ngari tu. Gĩko gĩkĩ nĩ ũgwati mũno kũrĩ mũkurutũki ũyũ ona kũrĩ ahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Kĩreke tũrĩkanĩre atĩ mũciari wothe
mothe ni ekurara mwana niguo marikie holiday magacoka cukuru magathome mari agima. Ndereba reke nguririkanie ati ihenya inene barabara-ini ni riri mwago muno, no macungiriro mario ni wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Harĩ nĩ thaa 11 hwaĩ-inĩ, twambe tũigue matemo twambe twamũkĩre matemo awona twacokererie tũthiĩ na mbere na gũcocwa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ good evening. Rĩu nĩ thaa 11. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitu ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Inooro muciĩ watu ginotana. Inooro gene motare. Inooro FM. Inooro. Inooro hwaĩ-inĩ. Thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ahũri biacara kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok nĩ macakaĩte biacara ciao gũcoka thĩ kumana na magoti marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari. Maroiga maratanyĩte biacara ciao nĩ ikwarahũka hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ, ĩndĩ gũtirĩ na dalili oro ciothe cia kwandĩkithia baita gũkĩra ũguo moigĩte matirĩ na mbeca cia kũmahotithia gũthiĩ icagi-inĩ gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ hamwe na endwa ao. Na rĩu morĩtie thirikari gũthĩngĩcĩra kũnyihia magoti nĩguo narĩ mandĩkithie baita biacara-inĩ ciao ta ũrĩa mwandĩki witũ Wanyoike wa Mbũgu aratumenyithia. Mũtũrĩre nĩ tũikarĩire mũno kĩbiacara, ũrageria kũhũrithania ciringi na ĩrĩa ĩngĩ, ndakwĩra ndĩngiuma kĩndũ. Tũkoretwo twĩna ihinda rĩritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩno yaingĩrire, matũrire nĩ makanyihia mũtũrĩre kũringana na ũrĩa maguta mahaicĩte, no handũ ha gũikũrũkia maguta kwambatia mambatirie. Acio nĩ ahũri biacara kaunti-inĩ ya Narok makiuga ũrĩa biacara ithiĩte thĩ, makiuga nĩ ũndũ wa magoti gũkorwo marĩ igũrũ. Matongoretio nĩ mũhũri biacara Ndaigũ kuma Ethiopia na ũrĩa nĩ mũikari wa Narok na Mary Chege nĩ morĩtie President Ruto amecirie kuona biacara irĩ thĩ na nĩ wega thondeke nĩguo mĩtũrĩre thiĩ thĩ. Na ona thaa ici gũtironekana ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ megũikũrũkia maguta macio. Bei ĩrĩa twakuaga nayo hĩndĩ ĩrĩa maguta marĩ ciringi 100, no yo tũkuaga nayo nginya thaa ici maguta me 100 rĩa 86 gũkũ Narok. Rĩu ũgakora baida yaku ĩrĩa wakoragwo wĩ nayo na nduthi no ĩrĩa ũrarĩ nayo, ũgakora baida yaku nĩ yanyiha. Ũguo biacara nĩ ihinyĩrĩirie andũ mũno. Ũgacoka wathiĩ nduka kũgũra indo, kĩrĩa ũtigirie nakĩo ũgakora nakuo indo nacio nĩ haicu. Ũguo ũngĩkauga atĩ nĩ ũgũcokereria kĩndũ ona kanini ũngĩka ũndũ nako ũgakora gũtirĩ. Tondũ ndiramenya kana nĩ ucuru kana nĩ license ici kana nĩ kĩ tũtwarĩtwo nĩ mũtũrĩre nginya ona tũtirahota kwaria. Rĩu tũrehoya mũgathe wa bũrũri ũtũiguĩre tha na ũtũgũithia gũithirie mũtũrĩre ũyũ, ũtũcukicĩrie maũndũ maya onarĩ tũkĩhote narĩ kũrera ciana ici, tondũ nginya ona thaa ici mũndũ ararĩa miri ĩmwe mũthenya ũmwe, tondũ ũrageria gwetha ũrĩa ũngĩrĩa kana maita merĩ mũthenya ũkaga. Rĩu nĩ maugĩte ona matirĩ na mwĩhoko wa gũthiĩ thigũkũ ya Christmas kuona maumĩte kũraya na gũtirĩ mbia makoretwo makĩona. Kũringana na ũrĩa rĩu thaa ici kũhana nĩ ũkuona nĩ tũkũremwo mũno nĩ gũthiĩ thigũkũ ona kũinũka mĩciĩ-inĩ, tondũ ona kĩndũ ũngĩtũmĩra mũciari nĩ kĩraga nĩ tondũ wa ũrĩa baida ĩnyihĩte. Kĩrĩa ũrona no gĩa kũrĩa tu, ũgakora nginya ona kũrĩha nyũmba nĩ kũrarehe thĩna, gũgĩkũbidi mũndũ arĩre thigũkũ harĩa arĩ. Oi thigũkũ ĩno rĩu ona tũtingĩinũka kũrĩa tumĩte, tondũ nginya tigiti nĩ thĩna, nginya kũrĩha nyũmba ciene nĩ thĩna. Ngiripotera mũciĩ wa Tugino na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa no Wanyoike wa Mbũgu. Tũthiĩ Kajiado kũrĩa aikari mwena wa Ũngataro Ngai nĩ mahamũrithirie ngari ya thima mwaki ĩrĩa gũtũmĩtwo nĩ thirikari ya gĩcigo kĩu kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki. Aikari acio makanĩrĩrwo nĩ marakara thutha wa ngari ĩyo gũkinya ithaa rĩmwe na nuthu ĩrĩ njerere kuma mwaki ũcio watuthũka. Nyũmba 15 nĩcio ibanairio nĩ mwaki ũcio, nacio makiuga hatirĩ kĩndũ mahotire kũhonokia ĩndĩ ya mũtino ũcio ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratumenyithia. Maihoretwo nĩ Matũkũya mũingĩ wa Rungai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo maingatithĩtie ngari ya kũheana motungata ma kũhoria mwaki na ĩrĩa ĩgwĩkinyĩtie mwena wa Rungai thutha wa mwaki gũtuthũka na gũcina nyũmba 15 cia biacara mwena ũyũ. Na tumewaambia sisi wananchi tumezima moto na wacha tumalize mambo yetu vile meisha, wapeleke gari mahali wanaenda. Tumehangaika hapa kusima moto,
County iko na inafaa tuletee msimba moto karibu na waleti ati saa hii tumeshamaliza kusima moto ndio wanakuja kutuzimia moto. Maugite mwaki uyu wambiriirie thaa 7 indi ngari ino yakinya ithaa 1:30 thutha wao kwirutira na kuuhoria. Wase wa fire extinguisher hakuna time huwa wanachangamka. Kila time wase wa clean water ndio wanakujaga through. Wakati moto imezimika ndio wanafika. Na ona bado last time no ithuĩ twahoririe mwaki hahogwo. Andũ nĩ matekire risk kũrĩa onage hakuhe magwĩra mwaki kũrĩa ũguo nĩ ona mabati nĩ mahobokete. Rĩu tũngĩhoya tukona center ya fire extinguisher hakuhe nigetha in case of anything kĩndũ ta gĩkĩ kĩhanĩke andũ nĩ magwĩka atĩ nĩ kaũndũ gakoretwo ho over and over again. Moretie thirikari ya Kajiado kũgacĩrithia motungata ma kũhoria mwaki nĩguo gũtangĩkĩra mũingĩ rĩrĩa mekora hatĩka-inĩ ya mwaki. Ukiangalia population ya Ngaimrunya na Ongatarongai ni kubwa sana. So sisi tuna demand, si ati tunaomba. Tuna demand sababu pia hapa ni walipa ushuru, county ituletee zimamoto ikuange standby. Sababu kama sio chief wa Ongatarongai, kama sio chief Susan kupigia private kukuja kuzima moto, angefika na angetusaidia. Nginyagia riu kihumo kia mwaki uyu gitiri kiramenyeka ende magikwira mwaki uyu waya gukorwo ugucungiririo ni thina wa thitima. Siku mbili hatujakuwa na stima hapa. Jana stima kurudi, nyumba za wakazi wa Rongai zimechomeka mingi, rasilimali zimechomeka na kari ya kusima moto inachukua lisali 1.5 ndio inakuja hapa sasa. Baada ya mali ya wananchi kuharibika. Naomba serikali ya kaunti ya Kajiado wasaidie. Rongai ni kubwa sana. Inatoka hapa inaenda mbali sana. Walete kari moja likuwe karibu na hii senda ili iweze kuokoa mali ya wananchi. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiari. Thaa 11 iraitukia ndagika 6 ni guhunduka na matemo mangi wona ciehanda thinacara ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kihonoko Wednesday tugishua shua round 2. Tago Fantaskirago kumba Doha Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki alie Njĩra generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Turatwikania Tua Wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiriria tafarira ya show. Magaridi juguna na karibu maigi. Kada thima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you. Aikariaga keu ginya mokeu Mokedo o ginya gekedo othe ni maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhi nawe. Mugambo wa murimi. Matho maya magiriire makahwa niguo murimi agie mbeca no wendia-ini wa kahwa maya mangi mothe meragwo ikoragwo ihana drama tondu wendia wa kahwa no guo koragwo na thina thiini wa Kenya. Kahwa gaitu 80% niko turahotire gutwara direct sales koguo kahwa twenda gathie direct tondu ria atwa thiini wa auction tutiotaga kuona mbeca Ichwiria nene muno thiini wa kahwa no icio ya thoko na gutikari undu ungi kahwa kangiriho kuma 150 levaliti menywa mai ni kwimunyenke munyati mundu tangenda kulima kahwa. Ni oro muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa 1 tigetie ndagika 10 rũcinĩ na gucokera ni thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Oi onenye ndagari guo goko githekaga tondu kaingi ndia ukagoka njira wi murakara Gikuyu ri no akwegeka ese de Gikuyu ndakoma waende sirioro wa marito ma Gikuyu haya ndamaka nikimeka ino ni kuri kundu gwitagwo Wanye ni na haha Waithaka na Waithaka ya andu etagwo Gatina Waithaka uyo na ange hario ange okugeta wo kanungaga
Iyo na kundu mundu nake witagwo wa Muthende. Aya. Ngarigwo atiri. Nini maritwa? Ngĩkũrĩa nyama. Ngĩigua itwa nĩ matari. Ngoria atiriri. Kana ũkũrĩa na maitho. Gĩkũyũ nĩ marĩtwa mangĩkĩagaga. Ona he rĩtwa rĩngĩ twĩtanagia tondũ ithuĩ tũtiendaga kũmenya meaning gwĩtagwo ituramĩro. Kũu nĩ kũndũ gwaturagĩrwo mĩro. No rĩu ithuĩ tũtirenda kũmenya. Okay. Ona kũrĩa Gacirĩ he mũthuri wĩtagwo Njuthi. Okay. Kĩũria nĩ kĩmwe. Mangĩũka kanitha-inĩ gwakwa Joy Center rĩ na nĩ ndĩrenda mageithanie rĩ ingĩracirika atĩa ngĩta andũ acio. Ũkũmeta na makĩbatithio. Ũkũmeta na makĩbatithio a Timothy, a Jaden. Rĩu ũkũmeta na makĩbatithio. Ngĩhumbĩre ũhoro wao. Ndĩrerehe harĩa mbere kanitha ĩngiuga atĩrĩ ikarai thĩ twambe tũgeithio nĩ wanye. Noguo gwĩka. Na rĩu ũgagweta ũguo rĩ kandidate yako ĩtagwo Daudi na rĩtwa rĩu rĩangĩ rĩake nĩ rĩu agweta. Haya. Daudi. Neho Mũithiraeli. Harĩa Kawangware. Kanitha nĩ ihinda rĩa kũhorera mũikare thĩ mũgeithio nĩ wa Muthende. Aca Gĩkũyũ kĩa rĩtwa rĩu agweta rĩa thutha rĩ rĩragĩire ngumo mũno makambĩini cirarĩ kũrĩa mbere. Nĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo ũguo. Nĩkuo ndĩraraiguĩrĩire. Rĩu rĩ ciana ici citũ rĩ nĩkĩo iragarũra ciana marĩtwa tondũ marĩtwa marĩa wĩtagwo timo ũgĩkora kĩhĩ gĩaku gĩa gũciara gĩgĩta mũriũ. Ndangĩtwo marĩtwa mangĩ rĩ maragĩtuĩka nĩ makũrũ mũno ta Methusela. Tarĩu niĩ njĩtagwo Paũlũ Kuria. Ĩni. No kĩhĩ kĩao gĩtagwo Leroy. Yes. Niĩ rĩ njĩtagwo Zakaria. Kĩhĩ kĩrĩa nduĩtwo nĩ ndaro wakwa rĩ gĩtagwo Liam. Gĩtagwo John Liam. John Liam. No kabarĩtwo ũguo handũ hagĩtwo wa Muthende gwĩtaga rĩu twĩ haha tũkĩaria nawe kakwa atĩ rĩu waguka wa Muthende rĩ marĩtwa mamwe nĩ mamenyere. Actually rĩ marĩtwa ma Gĩkũyũ rĩ mo matihana toguo tũrauga tondũ nĩ marĩ na gĩtũmi. Nĩ marĩ na gĩtũmi na marĩtwa macio maingĩ ma gĩthemba kĩu rĩ makoragwo me nickname. He rĩtwa rĩrĩa rĩo na nĩkĩo iguaga gũtirĩ mũndũ wa tene warĩ rĩtwa rĩmwe. Marĩ marĩtwa merĩ tondũ rĩrĩ rĩngĩ rĩ nĩ rĩa kamũtugo emenyeretie kana gakorwo rĩngĩ nĩ rĩa rika. Rĩu no igua marĩtwa he rĩtwa rĩrĩa rĩo no rĩu andũ nĩ mehe rĩrĩa mendaga mũno rĩgagĩtuĩka nĩrĩo rĩakũra. Rĩu Andaro rĩ ciana nĩ ikĩmenyerere gwĩtwo marĩtwa nĩ metwo marĩtwa mega tondũ rĩtwa rĩ rĩtwa nĩ rĩrĩ meaning na nĩ riumaga mũndũ thutha. Thengiũ mũno Andaro. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary wa Andaro. Kambuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetũ ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kũrĩ arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Tetũ Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Tetũ Honorable Jeffrey Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1,385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ Adventure Park ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Suk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Ũkinya rũciaro rwa Facebook. GFF.
you can't be serious. Then he went like, LOL to me. And I was like, NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua Nenganga wakafari orege nige Guys on the track. Delia itoe gai Delia itamenyete gai Ida kanitha tene Uya do itoege Siriane kwa kwe gai Kedia menyaga te dare tuo Dio ya te tikwa korago Kanitha ne dia sara Siendo kiobe kanitha gotire gai No siorenda kuona gai No urenda kumenya gai Weruta kumenyerera mathani make Kogwo ni kuona gai Mahoya matarathira Oya akenda gukua Barira akaitemira tene kuoya Gesiria ne kuona gai Dio menyaga ndangioneka Dio yateo tio njira Wenda kuona gai taigua mathani make Kanitha gũtirĩ gai No sorenda kuona gai No urenda kumenya gai Weruta kumenyerera mathani make Kogwo ni kuona gai Kanitha ni biashara Kanitha nĩ gĩthĩnjĩro Ruta tĩwĩ iguithanie na kĩgongona Handũ thereme ũgathira Kanitha nũteithĩkaga Kanitha nũgunĩkaga Githĩ ti mũtungatĩri na mũka wake Kanitha gũtirĩ Ngai No siorenda kuona gai No urenda kumenya gai Weruta kumenyerera mathani make Kogwo ni kuona gai Riva shanda riva buna Riva buna riva shanda Nesio diameria idiomago toke geso igate orutekena igate moroge atenengani ora korea kamenithani onara tanado anyu mokora nona gai No siorenda kuona gai No urenda kumenya gai Weruta kumenyerera mathani make Kogwo ni kuona gai Merigite kwira mukurino wiho Ati shaitani akurinde Gutiri undu atonete Ngai Maigadire na Ngai Atene ndamutigire Nĩkuruga cia tunyani nĩndereire niĩ na Ngai tũrĩ ũndũgũ rĩu buataga maathani nũmagĩrĩra kĩrĩra na kuma rĩrĩa ndanjirie kũhingia watho rĩu nĩnyonete Ngai nũcio ũrenda kuona Ngai
nĩ kuona Ngai nũ ũcio ũrenda kuona Ngai nũ ũrenda kũmenya Ngai wĩrute kũmenyerera mathani make koguo nĩ kuona Ngai Ũciĩtagwo Ng'ang'a wa Kabari. Nĩ Ng'ang'a Kabari. Wa Kabari. Wa Kabari. Arauga atĩrĩrĩ kanitha gũtirĩ Ngai. And it gives us the basis. Nĩho haratũhera mũthingi wa atĩrĩrĩ twaringithania na irũa rĩrĩa tũkũiguĩte he mwanake ũngĩ mwanake ũroiga atĩrĩrĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩingatĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ kuma makanitha-inĩ rĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mĩtaratara ĩrĩa aragweta ya kuohithania rũracio na ũhiki ũrĩa ũngĩtwo ũhiki mũtheru, in quotes ũhiki mũtheru. Mwanake ũcio rĩ by the way is very right, very right. Ũrĩa kana ũyũ wa marũa maya makuga atĩ ndawa nĩcio iratũma andũ more kanitha-inĩ na matigako members tondũ menye ndũngĩgĩtuĩka full member ũtararĩa gĩathĩ. Ndũngĩtuĩka full member wa kanitha ũtekũrĩa gĩathĩ, it is true. No nginya ũkorwo nĩ ũrarĩa the Holy Eucharist. Nĩgetha Holy Eucharist kana Holy Communion. Ni communion na Eucharistia mũtheru. Ni Eucharist. Ni Eucharist. Ni Eucharistia. Communion ni ndũĩ Holy Communion. Tona na wewe. It is the same thing. Kijana gĩkĩ nĩ kĩrĩa gĩathĩ gĩa Gatoliki gĩtingĩrigwo nĩ tondũ tu. Ũngĩenda ũyũ aimwe gĩathĩ rũciũ ũyũ na ndakarie rĩ nĩ agĩe kairĩtu akarehe kwao auge rĩu gaka rĩ nĩko mũtumia wakwa oneho nĩ ahingĩrwo gĩathĩ agĩrwo abana wagĩa mũtumia atĩa wagera kũ no ta njĩra atĩrĩrĩ biũ haha we nĩ onaga thirangi gũkĩaria ma let's make a wild assumption ya atĩrĩrĩ andũ aya erĩ ũyũ nĩ mũhikania no because that letter even as no twende kũmĩdismiss rĩ partially in a sense ya igũrũ mũno na nĩ araria gĩcigo kĩnene kĩayo rĩ nĩ kĩrĩ na sense ya igũrũ mũno. The only thing ndĩraigua ta itangĩnyitanĩra na marũa macio rĩ nĩ kũ dismiss ũhoro wa rũracio. They'd rather dismiss the wedding than rũracio. Kengũre mwanake ũyũ araingĩrĩra ha let me tell you ta psychologist rĩ ta mwarimũ rĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũthomaga marũa ũgathoma in between the lines nĩkĩ atarauga what are you not telling us, what are you not saying. Mwanake ũyũ kĩrĩa atarenda rĩ nĩ kũ attack kanitha. He doesn't want to attack his church. Aramera atĩrĩrĩ inyuĩ tondũ mũtingĩgĩcenjia na nĩ inyuĩ ahũthũ gũcenjia rĩ rekei tũgĩcenjie maũndũ marĩa forefathers magĩkaga because what is supposed to be removed here akorwo nĩ makwenda mbeũ njĩthĩ ĩthiĩ kanitha-inĩ rĩ no maugire atĩrĩrĩ ndũrĩkoragwo ũtarĩ memba no ũrĩkoragwo ũrĩ memba ona no ũrĩrĩaga gĩathĩ ona waga gwĩka ũhiki wa kanitha. That is the easiest thing to do. Na menya atĩrĩrĩ umenya taru irwa riu riothe ri I would support it korwo kuu guothe roiga atiriri tweherie uthoni nigetha tuhuthie thabari ya uhiki nigetha mundu agituike full member o toria ekwendwo ni witikio wake korwo ara replace ya kuiga atiriri mundu eka uthoni ri kana mahikania na mundu na maiguithania ucio ni mundu na muka wake ri na manina a certain period of time ri kuma hau no mambiriria gwika atia. I find it no awkward ati muthuri wa miaka 80 na mutumia wake wa miaka 70 makiarithio hiki wa Jubilee nigetha maheo giathi ndu giathi gitihunagwo ni hapani it is eto ndurari akidu kihune. You see korwo ni irio murakiheo mukirie muhune ri it would be a totally different case. It is true. But now tare unona nie taro cio ingĩtuĩka atĩrĩ njũgũnaĩ na nduka na rĩu kuma ha going forward ndukanaĩ wa mbere ndukeka ũhiki no nĩ gũtuĩka mũmemba wa kawaida wa kanithari ta amembari angĩ othe na gĩathĩ nĩ ũrĩrĩaga taori mwena nyina irimũ rĩ I would go to church because I have absolutely nothing against the church. True. Naona
but now ati nigetha ongoro ni gwendo nduike full member nyabe joe nyina irimu na mugiki wa muingi tuthi tugeke manage moguruki I would not and I would just sit back ndirorere tiriri haya kihune inyone tiruracio rwina thina abana ndio hiki ask me why uthie kanitha umuthi uyu uthie uge atiriri mundu wothe uracitie guoko iguru wona ni aigana makuoya guoko iguru igai thi mundu wothe wikite hiki guoko iguru wone ta guku no nganga kuma riria tuokire ri it is true kuma riria tuokire matuthiete uhiki wa nganga in the last like gweciria about 10 or so years or not, I think 15 yes. Thereabout it is only nganga wa njoroge wikitio hiki no atiriri andu aya angi othe mari guku guti mundu tathiete kwa mutimia abana na agathie na akona mucii na akahanda ithigi na agatwara mwate na harika ati we umuthi uyu ungithi kwa nyina wa irimu ungi nyina ni ndira twikio hiki guti undu ungi magikwira receive the blessings indo ciaku ni tucirite mucii uyu ukamwanake rehe ithuti no cia ciari iki lakini uri maundu twaguo so the problem is not in the dowry negotiations ti horo wa guthi kwa muiretu ti horo wa ti horo wa miatino na harika ici the problem is in the wedding no ndakwira wike research iyo na turie haha tha ici mundu wothe uracitie na ni wa kanitha guoko iguru mundu wothe wikite uhiki na ni wa kanitha uge guoko iguru makurengeka na thiri kuota it is true the problem is the wedding ithi no koragwo hau uhiki-ini guo thina ti horo ate wa dowry negotiations na ni tucoke ikinya rimwe na thutha tuge atiriri in a crowd of about 200 people 100 women and 100 men these are couples adu acio ri magana meri mundu na mukari tani tweherie maundu maria mangi mothe tugete acio the nere mekite uhiki uri ungitwo holy wedding couple icio ciothe twabanga it is likely hari couple icio igana rimwe ciena andu magana meri no kono andu ana mari tuthirange mekire twete hiki mutheru wa gicungi arume eri na atumia eri it is very of the 200 ona tukiari uguo ri aria mekite hiki mutheru marakeigua tukimatema makarorana magathekania baithi hakiri andu mari ngari-ini mararora no makauga ngai maithe no maheni ona twekire wahekirwo muno ritigako rioneka ona takiri mohiki mana tuthiete muhikio ena ndanene inene gukira gauni irebebana ona ni uratengeririo muno ididi etanakinya what is holy about that wedding? Let me tell you, absolutely nothing. It is only, let me tell you, Adam na Hawa ri hidiria mehirie ri mona ni maronwo ni Ngai ri moire mathangu makihumbira mwiri matikonwo njaga kanitha ri no hikire ni mathangu makuhitha the bigger percentage matikamenye ni meka matikamenyeke ni mehagia kanitha ni mathangu makuhitha njaga ya mehia mohiki mutikamenyeke ni githangu kia nduma ejuga na thutha irenge ni mweria ndithiri irenge ndunginyitirira irenge ni turwamba tunyinyi nikio turekirwo na thutha okay Negatiri hindi muriria ndithie kundu kwega countryside njega thiini ri ningekira kahuti kau ka nduma ni nyona kana ko gekega ugitembea na ko ukiurana ko guo utakuru saine uguo ko gekega na ko ngurumo but the point is no kwihitha twihithaga yes na ni tuthingagiriria andu meke maundu maria o matekwendete about 70% of men and women probably men ikugira atumia tondu atumia maybe ne makiendete color there is color ne kuri color irangi wo hiki na mundu ni ariga kumwagiaga mutumia especially akihikitio process ile icio cio hiki tondu na nyina irimu nikanjira ati kai mani ni nderaga mami atia kera geta mama ndira mamu atia guku garutwo na gacungi ngemuria teka wakiumire na gatu tiga we
tiga you know ne hari prestige ne hari color maitho-ini ma atumia ohoro wigie kuhikio na ki na ga process ikari ito mani magirwo mucie riri ngimonekire magiuka na twana muciari akehe ohoro atiriri no ni atiriri na ucio niguo ndu uri wama up to 70% ya arume ona ria matari aciathi thiini wa makanitha maria o mathiaga ri it because ne magiritanetio giathi kiu nikio hanetio no hiki kipindeto I have seen several men ona mathoma agi Catholic toni arata kwa ingi makoiga ati gamorite na we ugaorereirwo Catholic gota kiheagwo giathi koguo ni ndakiheagwo ndatigire giathi ndeka atia ndagia mutumia na mundu ucio akarara ona kiwitikio akarara kiwitikio ona mugitiga mundu uturite kanitha-ini kuma ari kana kanini ri ukamutiga kuma ari kana kanini no tuiguike ta turauga uru na buguseni uri agiathi ni uri aga nona riu mwana uyu arutirie kuria giathi ari wa miaka igana ari wa miaka kindu 8 kendenana hau no akaigua it is a very long time okay na tuiri atungateire kanitha na ni athia kanitha hindi ciothe na maruta mothe ni ahingitie ni ekite maundu mothe no buguaga ituri goke kage mbia cia gwika uhiki no anyita kahingirwo giathi kari ka miaka 30 date kari ka miaka 30 gaikare gatakuria giathi miaka ingita that egi kawahiruke na miaka 70 riu ningi gia kana 70 mundu wa miaka 70 guthie kumwarithia munganga wa Jubilee ri ati ni turaini ucio mena muka ucio na muka karaini naini kauma hae ati othe marareherwo ndo bete na beseni ri makiendaga ri ni wega njuguna makiendaga no matigathingiriria ati nigetha nigetha matuike amemba ago hiki ni muru no turauga atiri uro wa kuria giathi ri ni ukwenda urorwo no horo wa membership uhiki uyu gutige kunyitithanio na giathi ni undu wa members aria marutirie gutungata maria nini ona ni wega kugweta atiriri uhiki na giathi itire handu cietainwo gutire kindu gitainwo na kingi uhiki wirugamitie kiumbe giathi kirugamitie kiumbe ask me why ni tondu wa riri angekorwo ukiuma mwanake na we kahi igwe kahi ka meka kendaga kiria gathi kahi ka meka kendaga kiria gathi ri na muthuri wa meka 70 akiria giathi ri o eri ri ngurani yao hatiuma hatina ngurani one mwe visible. Let's think about it this way. Mundu aria giathi ni tondu ni mundu mutheru na ni tondu ni mundu wa ucio ni atuika mumemba wa kanitha na ni auga kirira kuhikania ri is it the only sin? It is actually not a sin. Kwaga kuhikania ri is it the only sin? Mundu angeia ri mundu angekona cira igoti-ini murei wa giathi ni wanyitwo njuguna na fiu kwaje kunyitwo kiia kanitha-ini umeshikwa kubashu kana ni a legendary niwe we ona wiru mande ona tikunyitwo we na cira igoti-ini ona tatiga kunyitwo kanithari we we secretary na ni uriaga giathi wanyita na muigwatanirwo na treasurer ri ngiri 3 ni iraga already inyuĩ ni inyuĩ muramenya haria iri ni muikuria iri alright no ri no mukuria giathi bio niki uhiki niguo uroneka ta mehia manene kwaga gwika uhiki. It should not be a barrier. Andu meke uhiki out of their kwenda ni na mutimia wakwa tugathi kiharo twitiria andu irio kiriri ndi muke murie na ntukanyitithanio nginya ni mutungatiri kana ni father kana ni mukurino kana ni muthinjiri ngai ndimwite muke noti ndamwita muke murie ni gatahikurirwo giathi. Let's bring another scenario. Airetu ya kanitha ni marituhaga matari ahiku niguo extensively na marituhagio muno ri kana rimwe na rimwe kana ona muno ri no anake aya marari nao giathi-ini ona ne marituhire bara let's assume by the muiretu gianda ni ahinga gukiria giathi mwanake uyu mwene mwanari agaga kuhingwo giathi niki ona teheri uguo tantuge atiriri muiritu uyu agani oru muno njuguna muiritu angigia kana acoki age kuhika ri ore muiritu angigia kana anda hikeri single mother sometime ni agacoka mbiriria kuria giathi
They eat. Ni windira kala ni kijuguna. Ne mariaga muno. Ne magacoka marie giathi. Arikia gwecia process ile ategukwa kiria giathi no haha kuongithia. Baba ri wakana gaka nake angiuga ndakahikania ri. Ni akahingũrĩrwo giathi. You know we are supposed to look at all these things. Haya uka. Kaire tukaka karahingĩrwo giathi ri. Ona karitu hendio ni chairman. Chairman ri akũhingĩrwo giathi. Jamani ahikanirie. Na view ni tuwe de no ni achaima ni. No ni cia mani wa yuthi. Ona no wa yuthi ti wa kanitha. Wa kanitha. Aya bana. Kaini digitwe cia mani wa kanitha njuguna. Nituge ni njigitio hiki. Siga wa yuthi muthuri. Acha. Ni yuthi ndingĩingĩra hau yuthi ni ndi mukuru. Digitwe cia mani wa kanitha. Tonliteire nguo ri. Kwiragwo haria yaumirira ri. Yanurirwo hau. Hau yaumirira yake atia. Niĩ nĩ nginyanĩirie ikĩro cia gũtuĩka chairman wa kanitha. Muno. Tuge nĩ njĩkĩtio hiki na nĩ ndĩaga gĩathĩ. Ndĩna ũhoti wa kũritũhia kamũyuthi. Ndũrĩ na ũritũ njĩra. Alafu niĩ ndatigwo ngĩrĩa gĩathĩ nĩkĩ niĩ ndĩ karwĩmbo nĩ ndĩrarĩa gĩathĩ. Na he kairĩtu karahingĩirwo gĩathĩ tũrona nĩ karitũ. Na nĩ tũramonaga magĩikũrũka makiuma keca manyitaine moko. Mundu wothe uri ngori-inĩ ĩyo magĩrĩire kwamba kũhingwo. Nginya DNA gakiuma. Aca nginya kana karĩkie kuonga. At least wona kangĩonga ta mĩaka 2 rĩu rĩ macoke rĩu mahingũrĩrwo marĩ othe. Mumemba nĩ aranyita ũrĩa tũrauga. Turauga atĩrĩrĩ ũhikire ndũrĩ na handũ ra gũ-position ta mũndũ mũtheru. There is nothing clean about gwĩka ũhiki, because we have seen na nĩtuonete ona mwena wa arata aitũ nĩtũmonete na gũkũ no hiki-inĩ gũthiĩ na kũrĩa. Na tũkĩmoyo na mbere ĩyo hanini. Ona andũ a kanitha memba no mamoĩtwo ithuĩ tũmoĩ. Mamoĩta mũthenya. Mamoĩtu. Mũndũ ongorwo nĩ arahota gũtungatĩra Ngai na capacity ĩrĩa kanitha ũcio ũrarequire rĩ. Yes. Let marriage not be a requirement. It is not very fair. Mũndũ ũtũrĩte agatũra kanitha-inĩ arĩaga gĩathĩ. Akinyia mĩaka 30 nĩ agire mbeca. Nĩ mbeca nĩ ciagaga. Kana ndekwendete. Kana ona ndarenda drama icio cia gũtinda agĩta andũ moke marĩe agatia. Ucoke ũmwĩre rĩu ndarĩrĩ ya gĩathĩ tondũ nĩ mauga nĩ marikaranagia na kairĩtu. No na magĩtũirio magĩikaranĩtie nĩ no harĩa mehithaga. Ona kanitha matareraga. Ona makĩraranagia. Na ona kairĩtu gaga nĩ gathiaga kũhũra nguo Saturday. Ona gakĩhũraga nguo Saturday. Na kahũra bathi. Na kahũra bathi. Na nĩ kaumagĩra kwao ndirisha thaa thita cio tuko gaoka karara gũkũ na mamua watanokĩra gũkama. Kaĩ difference ĩrĩkũ ya kũrara kuma thaa thita na kũrara kuma thaa 2? Atĩrĩrĩ. Nĩtũkũingata nake aingĩ mũno kanitha-inĩ. Yes, that is true. Tondũ mũndũ tũramũkagĩra nake njũgũna nĩ akoma tũraikaraga nawe gĩtĩ kĩmwe. Atĩ ũtuĩke atĩ rĩu ũrĩ ũkĩraga ugathiĩ kwamũkĩra tondũ we ndũhikanĩtie na ndwĩkĩte ũhiki na ndũhikanĩtie ugathiĩ kwamũkĩra. Ũgũkũ gaturia maru haha next na last week twaturagia nawe. Nĩ kanitha ngũtĩra. No utigire. Nĩ ũgũtiga kanitha. And tondũ maũndũ no maragarũrũka rĩ. Ota maũndũ marĩa mangĩ mothe maragarũka kĩwĩikaro mĩikarĩre ũrĩmi technology na kĩngĩ othe to maũndũ no maragarũka rĩ. Even the church no mũhaka adjust ĩtwarane na mahinda maya tũratũra, because otherwise tarĩu niĩ rĩngĩ tumagĩra ũguo hau Sunday hau Friday ũguo tukambĩrĩria kũrĩa story twĩna arata akwa erĩ kana atatũ ũrĩa ũhiũ kĩremereirwo gũthiĩ gĩthomo. Tukambĩrĩria kũrĩa ũhoro hau. Tukĩrĩa ũhoro hau rĩ muda wa thaa 4 rĩ tugoka tugakorwo nĩ andũ tukamera atĩrĩ wathiĩ gĩthomo ndathiĩ taũni ĩyo ndathiĩ kuona anga ũrĩa kũrathiĩ ũguo. Population ĩrĩa ĩrorete na kũrĩa gĩthomo gĩathio rĩ nĩ rĩrorete mũtarĩ itingĩiganana nĩ tondũ ya mũtani nene by far. True. And they are the young men and women arĩa mabataire gũkorwo magĩtungatĩra kanitha ũrĩkũ. Niĩ nĩ ngũgũtara mũriũ. Ũkana ũhoro mũriũ. Ngũgũtara piũ. Kana guo. Harĩa ũkuonera mbeca rĩ wĩke ũhiki. No tigetha ũrĩe gĩathĩ. Wĩke ũhiki wĩtĩre family gĩkeno kĩu. Ũtwĩtĩre tũke tũrũmanĩre kanyamũ mũriũ. Ũtuonie mũtumia waku officially nĩ we ũyũ.
nwanyita karwimbo tuine ndaci tathikiriria ureke tuine ndaci piu no ti tondu nyina wa irimu ni araguthingiriria ati nigetha ari giathi ti tondu we ni uramuthingiriria ati nigetha ari giathi nigetha omwire ati riri nyina wa irimu kiakwire ati na ni njuguna ni nyenda gukuinira king'ang'a-ini rimwe ni nyendaga nguthunguthire uguo andu matwiroreire kiwanja nona nawe ukamwira ona ndirenda uthunguthe ndirenda ukinye wenge we nyina irimu ndaikeno ri ndireciria ni angiria giathi gia bithi no riu ndahikite na uhiki wake niwe urugiritie wa kanitha na ni uwi na nyina irimu nona mutambolete o view sasa nona giathi hindi ciothe hau akerumira kanyamu because tigatagate ka maundu maria ingigwa ndina bata namo nie ta mundu it is true no ndiuga atiri ndugu yake na mwathani wake ri age kumirumirira exactly my point no itigakururie third parties miaka iria winayo ri ungiona tubeca ri nyina wa irimu ende kumukenia ri muthi mwike ohiki kiharo no gikeno kianyu na gia gutungatira ngai nyina irimu gutungatira ngai ri gitigakorwo kinyina na kwaga kuria giathi na tumaundu tuu tuothe turia tungi mundu akihinguragirwe ko hiki ri tutikanyitithanio no hiki waku na nyina irimu kiria muno onani wa boina angika muno ni kwaga guthikani theo athie kanitha ngia gukorwa kanitha tari ya gugiathi akwamukirwo o ugu atari muno ku ni ku angithi uguo ri reke giathi gitige kunyitithanio mehia maria mari kuo magiriire kugiria turie giathi batikiri baingi muno haria nginya gaturu-ine nona haria he athuri mugwanja ti mugwanja igana ni 24 ona hu haria athuri ni 24 ri ona ho mehia mahana mahuti na giathi acio ti kuria ni kunduria I think the church has ona kanithari ni rabatara itware na mahinda ni magarurukite andu ni magarurukite mionere ya maundu ni garurukite reke tutige kuhingiriria aria mekurumagirira ngai na njira iria njega kana na njira ya kanitha tutige kumahingiriria korokoro-ini cia kwenda gwikira mihinga ya tuhu it is true and reasonable ora kuria uguo itigaritie ndagika 18 thinacara ya hwaini guku ceceni hakuhi nawe wageithio muno ndageithika ande mundu witagwo Susan Nyamu ajira ngugeithia muno ndageithika muno nake mundu ungi witagwo Reverend Father Patrick Waweru Njoroge na kanitha witagwo The Charismatic Church oiga ni aranyitwa baru eretio igana kwa igana akoiga atiriri niye ndiroiga uu andu matige kuhikithanio niguo mari giathi good mundu etware ewe turingagiririo kanitha nyina irimu ri angigiririka muno kiwitikio ri ta mundu ri eta unit as a person yes I have no business kugiria we heo giathi very good no ni na to muhaka tugitigana niguo akathie eto no akirwa atiriri no ukiriage wita single ugitigana na muthuri that is nayo itanya ria kanitha ya break it is kiria unity area the smallest unity ri it is true now ni ya break ithuĩ kiria tungienda njuguna ri no ora tuikaraga ha na Gordoni na Ng'ang'a na Mbugua tugakwira na ndwirigite gutugurira kanyamu tungiruma we tugurire kindu tungiruma reke ohiki ukorwo uguo na we ndwirigite ndu watwitira mucere wera ni uri mutimia we twitire mucere no hatiri condition ni turakwira atiri we twitire mucere nigetha na ukiriage giathi ya bana keiti gukurani uguo andu ni marorwo mauigiriki magi kanitha it is true nigetha ukaria giathi oro wakuriaga giathi watumura kanu uguo ni uranunga njohire tociororwo ageithia mundu anyue thiko ithatu mbere ya mwisho ugakunda mithi akone mukamukira onehu ageithio ni ngige ni ndageithika muno ngige wakwa John Martin ageithio ni wajihia wagakio ndageithika ngorika ni kijana ya Embu arauga ngugeithie ma ageithio ni Masi Wanja arauga kuria gwita ukia Jokoma ni kuhoro na akoiga ndeto iri na muthingi mwega ageithio ni John Waira Ndungu Robert Wambugu Bob auga ngugeithie muno Naomi Mwangi asema salamu kwa wingi yes
auga atiriri ni endete guthikiriria tabarire no muno ni kabisa agithio ne kama wa Kagwathi Olive Rose Kenywa Richard Nthiomi Mwangangi Musili Mike Moikia Jamrate Jose of course Milka Kirago wote wanasema nkusalimu sana. Michael Jogu says hi Mike Omwatha Bob wa Makoboki I greet him. Kariuki Mushofe wa Gathabe bwana ne wothe ni maugo geithio muno na gacho between ndamugeithia gacho yaranjira atiriri ati ni kuri na reform kanitha-ini imwe ati muthuri riu to nginya kihiki nigetha arie giathi na reform icio ni undu wa riri it is very important single fathers let alone on a singlehood teheria mau mothe ugia ati tondu tariu ri he muthuri murata wakwa ite kugweta giikaro-ini giki maturite kanitha-ini umwe wi gwitu itura-ini but hindi iria matwikire ni megwika hiki na mutumia wake ri muthuri ucio we athomaga kanitha wa Catholic nake mutumia athomaga different church anyita magika hiki itondu no mwaka make decide tugwikira ku itondu hiki ndungikirwo makanitha igiri na ndungicokera maita meri na ndungika hiki maita meri kana ni uyu uguo no wikire na mutumia kando kana wikire na kana no uhiki wa kanitha ndungika na atimia eri ona polygamy even in polygamy you can't have two marriage certificates ni uhiki omwe wa kanitha aci angi othe urenda kuhikio menye ni traditional o mahikie na mithingia ya kiria ya dahi riu ni umahikie na mithingia ya kiara tindathondeka kiara by the way it is true ono ngikira uhiki no rore nginya andu aria mekite uhiki wikire uhiki kanitha-ini ingi taru tuge wekira kwa idi oke PCA wende gwika uhiki na mutimia ungi ndungika yacha ni uria customer wa dahi uria wa dahi adiriri na tondu twina mundu wina experience yo hiki muno guku ri tutia ni wende tu icio the turario na tutie na practical hodia hala gucitingoria wega ithuĩ practical ithuĩ kĩohiki ri mani twe ndũrĩrĩ nigetha oke atuhinyerie ndeto ĩno ri reke nyambe ngũhutĩrie cia mũthuri ũcio ngũkwĩra wa gĩgatoreki mũthuri mũkatoreki mũtumia wake mũprotestant magika hiki kuria katoliki ni tondu anyway kuria muthuri agithomaga ni kungigwika ta gukora hold more water makikira hiki katoliki mariki gwika hiki ri then the wife agicoka kuria athomaga riu ta mutumia wikite hiki kuringana na mitaratara tere yenda wonekani ni kanitha na kĩoria ndagikana mitaratara yenda wonekani so when this lady went kanitha-ini kwao ri akĩoria uri ni twekire hiki na muthuri wakwa na turakimwiteire ni murakionire ndi mutiraki haya akirwa atiriri the church does not recognize your wedding anyita she left a very bitter believer na you know that is wrong ni uru nona oimire kanitha ucio agithie gwetha githomo kanitha-ini ungi do you know why ni tondu mekirie requirement ya tuhu and it was to be atiriri word of mouth nie ndi muthuri etagwo Karwimbo no ni anyuaga ikombe na ti mwitikia wa Gikristiano no ni ndi muthuri ndiroka ndi mundu kiumbe ndiroka ta family churches ni cia hoire ati uyu ni muthuri twiragwa atiriri ati muthuri muico uyu mutumia muico uria na twana twao ha gatagati family churches are over they are gone ni cia hoire ona ugikoraga mundu etware ewe nginya mwana agikinyaga form 3 ukona tha makanitha ya nyina na ithe agathie ingi they are no longer stories ya family churches so let the otogu gaco ya igari reke kanitha citu cigarure na ciandandure muonere wa maundu macio nigetha citikae kuhingiriria etikia aria megucinyoteire ti ithuĩ ta rutanie probably ni ona diuma na biashara ndukono horo nona acio manyoteire reke matige kuhingiririo ni mawitikio mangĩiguĩkana ta mahĩtũkĩtwo nĩ matuko ukano ithe wa Njoroge ithe wa Irimo atiriri ndaigua mucirĩte mũno hau mwena ithe wa Boina onehu ndeto ciĩgiĩ mohiki ma kanitha certificate na customary onehu nyambe ndĩmũthererie gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo ũhiki wa kanitha ciĩtagwo atĩa toka tu ũhiki nĩ process ya gĩthirikari oh that is right wanyita
kanitha ri kanitha ikoragwo intermediary niyo ihokeirwo wanyita kanitha irarehe ogomanu irarehe ogomanu wa process ya githirikari certificate na nikyo waigwera ni itha wa boina atiriri ndungikira kanitha uhiki guku uthame uthi kungi wike ungi niki tondu certificate ndikoragwo yandikitwo kanitha wa IC yakwa yandikitwo IC handu yakwa yandikitwo the government of Kenya marriage certificate wanyita riu kanitha ni kwihokerwo ikoragwo ihokeirwo no toria wonaga atiriri ungigira burial permit ndikoragwo yandikitwo cibwana hau hanyu ikoragwo yandikitwo office of the president kana office of registrars of persons no haria tutangiuka ithuothe kugiraga ki haha Nairobi haha Sheria House tona ho cikiumaga riu igatambio kuri macibu nigetha mundu wanyu ahuruka ri mugatwara ha cibu agakimuihoreria maritwa uhoro ucio ugeka atia oneho kanitha koragwo oguteithiriria process yo iki atia ikomane no gutiri kindu gitagwo hiki wa kanitha riu no hari ati tondu wa kanitha tugithia thiini wa kanitha-ini oneho wanyita koguo uhiki ni process yake kiuria ya thirikari yes kiuria uria a challenging question yes gwathire atia kanitha ikinyitithania process ya thirikari na giathi gia kuria kanitha-ini that is very pertinent how na hore ti kanitha it is not the church niria itagwo dini ni uguo riu naigua muthuri ucio ni acokia kiuria anyita ni dini ikaraga thi dini iretwo joka church iyo ni dini ikoigao mundu okorwo ndekuhuthira mutaratara ucio wa githirikari gwika uhikiri nimekumurugamia giathi mieri iri hari nao meraga mundu nduikara giti kia haria mbere wambe uhikare haria thutha wikare kuria thutha icio riu ni dini ciguithanagiria mitaratara yao every society itondu kanitha koragwo registered under ki a society it is true nere mitaratara no tora sako yanyu ikaga tiguo itu ikaga ati tiguo itu ikaga koguo andu mamenye uhiki ni process ya githirikari but it is like ne kaundu kaiguithaneirio across ati ndigwiciria kuri kanitha umwe oguo ngiria giathi utekete uhiki ni kuri it is like taru gwitu we mwanake na muiritu ri ungiagwika riu uhiki ucio wa process iyo ya githirikari ri we muiritu ugitware nyumba ri urugamagio giathi mieri 6 tu only 6 months oguo tu ino mieri 6 ya mbere kuma rire muthenya uria wake wire muiritu ukimuiga mucii kuma rire wamenyekire 6 months only kuma hau ri riu ni ihinda ria kigunye kuma hau ni uguo ukahingurira giathi no githi na mbere na maundu maria mangi kuringana na dini itu ya kanitha wa IC dinari horo wa dini ingi koguo itithia riri ria tithia o kahinda kanini only 6 months ukirorwo tu kana ugugika uhiki kana atia wona kana we wina makuhia ri ugacokio mutaratara-ini wa dini gikano anyita na no wega umenye wega muno nikio hiki wanagirirwo ta riu uwo mwena nyina irimuri ni njui ni mwathire na mukio wa certificate it is true riu nyu mugithi muhonoke kanitha-ini tha ici kana uthi kanitha uhonoke riu muguturanirwo na arumiriri na etikia kanitha uriku ucio na ngikorwo ni muoire certificate riu na gutiri uhiki mungigika abana tondu nona riu already mwina certificate iria ya process ya githirikari riu kiria mungika ri no gutwita mungitutarata toke tumbura kira kihiko kyanyu kirathimwo ni mutungatiri kuringana na dini yanyu akurino ri kaba kwanganga kaba kwanganga kwanyu mutiriaga muthuri ithu giathi tutiriaga kanitha mwendaga atia mwiri wa Kristo riu ithu mwiri wa Kristo na tutiyo ugura mutire moigua mucamo wa Kristo inyui tutiyo ugura guku ona kana Adamu ona gukunda Adamu mutiara kanitha itu la utire mundu wikuruga giathi u wanyita so riu ngirikiriria ri ni wega kanitha
itige ku hijack government processes. Government processes. It is true. Yo yukaga hau ta catalyst. Ni nyamu ya kuhiuhia na gukinyaniria mutaratara uriku. Mutaratara uria uma wa githirikari. Tondu ni mutaratara wa githirika. That is right. Wa githirika. That is very fair. Weka wega. Thank you. Muthuri mwega wega wa Njoroge. Na ni mugi. Cio ni mundu gwitwo ithe wa Njoroge, ni mundu kumenya maundu megie hiko tondu na nginya ni akinyite riu atigetie ikinya rimwe tu atuike referendi. Oyo ithe wa Njoroge niwe haria ithe wa Muiru akinyukia ri nake ithe wa Njoroge agakinya. Niwe nyang'ang'a tukenagiria ithe wa Muiru atuika kibishop na kwa bishop. Agoe bishop. Na tungienda uguo tutau mutang'ang'a ri umenye no atuteithie muno. Tau no atungiregenyuka tuthi tukue ng'ang'a tangikire gau tuthika. Tutire kanitha. Ori agututhika tu kakiuga mani kagiuka kuda githi no kayo githi agiturukia aina lire ingiamukirithia andu agakombe agwara-inĩ hanyu kĩrĩa ndigĩtie kuona ng'ang'a gĩka rĩ kĩrĩa ngoragwo ndigĩtie kuona ng'ang'a gĩka no akĩhe andũ bumba tuneane mbeca kamũico wenda kũnjĩra biũ ng'ang'a ngĩtũmwona gũkũ iciũrwo akahunjagie rĩ atwarwo kũu atuone raini-inĩ ya gĩathĩ no atũingate tuweke tweheria tuyaine na ni tulia ni muraka ni watanga kwa lenient areke tulie mwili wa Kristo au to hek undu mundu ya gwatiriri apiri atiriri wire atiriri ni amege thini muni arago ugoka ni thia ringi kwa mukuru ngona makiria giathi mukuru hau mbere yake ngona heka undu arerwo na akiagetikira mundu aragwa atiriri uyu ni mwili wa Kristo na akigacokiete ona no macoko riu thio ndangitwira uguo akamani athuri tutikumutarite changamkia Krisi bwana guko ni kuria turakorwo tugikunengereria mambura ma Krismasi oro riu tene ngengere riu ni ciambiriirie kugamba no riu ikigamba ri ire cama ona ire ni nyitaga thinga muno hindi ira iragamba wina kindu muhuko nikio riu ithui ni tukite na changamkia Krisi ukorwo changamukite kuma guku kwa Inoro FM tureka atia turakunengera ciringi 10,000 thutha wa gukuria ciuria ciegie o ceceni ino tugukuria o maundu megie Inoro tabarira citu amathaa maitu amemerekia aitu we nawe wona wacokie ciuria icio ugakorwo uri na mweke munene muno wa gukorwo kinengererio ciringi 10,000 andu ni makoretwo magitirwo ona we no tugugwitira ciaku ugwika atia oya thimu yaku nigetha ngwire haria ukuririo ciuria nawe haria ugucokeria oya thimu ndenda tutwarane hamwe umuthi ndikwenda gugutigana thutha tukineana mbeca hahati we nawe ati ni uratigirwo na thutha oya thimu yaku minyite hura *236*2# atia *236*2# ucokie ciuria ukorwo ukiingira draw-ini hau ukuririo ciuria icio ni hora ingirira draw-ini nawe wacokia ciuria riu ugakorwo ukiri na mweke munene muno wa gukorwo ukihotanira mbeca ici nitukoretwo tugitanira mbeca ici kungikorwo ni ugeretie hihi ukageria ria mbere geria ringi ona ringi noguo ugukorwo ukiandandura mieke yaku ya gukorwo ugitirwo mbeca ici uguo ukuhura ukuhura *236*2# ukorwo ukihotanira mbeca ici atia *236*2# ucokie ciuria we nawe wihotanire mbeca cia changamkia Krisi ririkana ciuthi no igukuire meciria uthake na uigiririki giuthi giki gitigathakwo ni mundu takinyitie miaka 18 ni gitikirie na gikahitukio ni BCLB license number 0000297. Oh yeah, icio ciothe igithii na mbere ni wega tugutware mwe kwemwe nginya gwa kindu gigwitwo kunywa ya time na Pepsi. Una Pepsi hau ati undu tanganja ni tondu kuria gwa kambuni ya SBC niyo kambuni ire kurehagira Pepsi, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na energy drink ire itagwo Sting. Andu ni marakwira ati ni marikitie gwikira iheo cia gugukungwira hindi no kwi mambura
athini wa kindu gigwitwo soda ciaku ciothe cia Pepsi, cia Mirinda, cia 7up, a Mountain Dew na energy drink ira itagwo Sting. Akiheo kiu gikiritwo na hau thini wa nguniko iria cenjetio rangi riu igatuika golden crown. Ni ati ni nguniko ihana rangi wa dhahabu. Ana toguo wika tukuongerere tukwire ati ni uhetwo kodio igekirwo na hau thini wa nguniko ugacoka ukahinya *459*3#. *459*3#. Wona warikia gwika uguo ugucoka wikire kodi iria ina ndemo 6. Utumire ndumiriri ya gukwira congratulations, you have won. Niki ni tondu hatari undu tanganja kindu gigwitwo kambuni ya SBC ikirite soda icio ciothe iheo. Ngurani ya iheo icio niki ni airtime, besha vari kana kindu gigwitwo data. Ngedo wa gitumi kiu wagura soda yaku ya Pepsi, ya Mirinda, ya 7up, ya Mountain Dew ona ningi energy drink ya Sting. Anebego ugaikia ritho na hau thini wa nguniko ugakora kodi. Kodi no ni uri huthira kumeredeem. Ucoke ituike kiheo gyaku kia besha, hihi kia airtime, kanona gya kindu gigwitwo data. Ne muthako rugamirirwo ni BCLB kuhitukira license number 258. Terms and conditions apply. Kunya airtime na Pepsi. Na Pepsi. Riu ni thina cara hwaini twambe tuigue matemo. Ketwambe twamukire matemo. Amaini kiria tuthie na mbere na gucoacoa njitagwo Njuguna wa Wairimu. Njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Riu ni thina cara. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro hwaine. Thinacara cia hwaine go menyithie mamwe ma maria turi namo. Aciari haria makoragwo na ciana ciina mawathe ni macakaite guthutukanio matura-ini maroiga makoragwo na uritu kwamukira kigina kia basari hamwe na ingi cia thirikari cia kumateithia kuramata ciana icio. Na kuria kaunti-ini ya Kajiado Kabine aciari acio mendekithitie guthondekwo mĩciĩ ya kuramata ciana icio niguo kuhuthia mutaratara wa guciromboia. Mekwaragia hindi ya ukungwiri wa muthi wa andu aria makoragwo na mawathe toria mwandiki witũ wa Cuka wa Kiaria aratumenyithia. Makiaria hindi ya ukungwiri wa muthi wa aria mari na wathe thiini wa thi, aria mari na ciana iria cikaraga na wathe gicigo-ini kia umbunge gia Kajiado ya Rugongo maugite makoretwo makigerera ihinda iritu matura-ini ta uria Jerry murugamiriri wa mucii wa ciana iria iri na wathe wa Tafi aratariria. Muingi ni ukubatara guthomithio njira cia guikarania na ciana ici matura-ini. I've had issues with watu arabasari ucio kerwo ani ala matahota gwika undu korio ni mundu atiriri ru mathie secondary mageka atia. So that is one of them. Alafu stigma in the society. We also have challenges with molesting. Like if an autistic boy goes out, he can be sodomized and he doesn't know how to talk. The police also don't know how to handle the autistic boys or the autistic kids. We need that to be put in place. Mihenga ya gwa gutiga ciana ici aciari ao magithie ithukuma niguo umatindikiriirie guikia ritana ria gwakwo kwa mucii wa kurumbuia ciana ici matura-ini. Mara nyingi utapata mzazi anafungia mtoto kwa nyumba. So mi nilikuwa naomba kama tungepata centers ambazo zinaweza tuholdia watoto, kitu kama daycare ya disability, specifically special needs daycare, ingetusaidia sana kwa sababu hawa watoto hawapendwi na mtu yoyote na hakuna mtu atakubali kulea. Muhunjia urahunjia wina mwana wina kaundu kana kawathe ni ukoragwo ukidiscriminate na maundu maingi, kwakizwo na maundu maingi. Andu ni makoragwo meciria matari meno ni ati uyu ukoragwo wibwi na wira wa Ngai. Lea Sankaire mubunge mutumia kaunti-ini ya Kajiado akiuga ni mekwarira mitaratara ya gutigirira ciana iria iri na wathe matura-ini ni ciagunika hatari muthutukanio. Kama policy makers to make sure that these children have a
conducive environment, kama ni mashule kuhakikisha kwamba shule zetu ziko PWD enabled ndio waweze kwenda shuleni. Kwa wale ambao toilets and stuff like that, we are going to advocate to make sure that hao watoto environment yao ya kugrow iko sawa. Mimi pia kama women rep wa Kajiado County nimejenga Children Disability Center pale Kibiko, ambao hao watoto tutawafanyia registration, wapate kadi ili waweze kuaccess medication na accessories zingine ambazo wanataka, na pia hapo tutaweza kupata a number, tutaweza kufanya data ya wale watoto ambao tuko nao across Kajiado County, na pia tuweze kuwa link na organizations zingine ambazo zitawasaidia na accessories. Gerifo tera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Ikundi cia gutetera ihoto cia umundu kuria gicigo-ini kia Moro ni ciambikite githomo na muoroto wa kuhukia bara cia kimucii, maigite ngui nyingi ciumanite na kwambatira gwa thogora wa muturire, uhuthiri wa ndawa cia kulevya hamwe na mirimu ya meciria, moritie endwa aria mari hiko-ini kwihimbiria miario niguo gutwithania ngarari ciao handu-ini ha kugerana ngero, maritie riri thi yothe iri thiini wa nduku 16 cia gwicurania na kuhurana na bara rodomwe na ngui cia kimucii. Ritwa riakwa ni Kamau Gerald, njorua ya gutetera ihoto cia andu matura-ini, na ni ndetagira muno ihoto cia atumia na iritu matura-ini na movement yetagwo Groups Kenya, na twina thimu itu mwaka ni kunyitanira na andu aria angi othe kunina na kuhukia ngui iria cikoragwo ciekuoneana-ini na iria cikuo kimucii. Ni tukoragwo na seminars twikaga, tugeta athuri, tugeta atumia, tugakorwo na morutani na tugeta andu aria expert, ningi andu aria makoretwo mahutitio ni ngui icio cia mucii ni tukoragwo tugithi kurio tukamaofaira twitaga kufuatirira nigetha marorwo kimeciria, magateithio kimeciria, na muno ni ta mundurume ni ngoragwo ngiaria na arume ni kucenjia mitugo na utamaduni witu nigetha andu magie na muonere wa maundu maria twarutitwo tondu mamwe nimo marehaga ngui iria tukorwo nacio kimucii. Hamaritwo njitagwo Anyo Kabi, muikari wa guku Moro na muteteri wa ihoto cia andu, na maundu maria tuonete muno macangagira ngui ici cia kimiciiri ni tuge ta thaa ici muturire ni uthiete iguru muno, gukakoragwo no kwa muthuri ona ndarahota gu provide family yake yothe wega, riu nona gukarehe ngui ta icio cia kimucii. Kindu kingi ni ta use of drugs, andu ni maranyua dawa muno cia kurefia na njohi citari nginyaniru. Riu maundu mau ni marehaga nginya bara micii-ini na gugakorwo ti kwega. Thinacara iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya guithirana wega. Riu ni tugomane wona ciahanda thaa imwe hwaini uyu. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro. Amukira ngeithi tabarira ni unduire witu, ni njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbari ya Mbu. Gikoyo oi la wendo no angeria uhete cia Njengai Njenga na ti mundu na ti maiki Njenga abala mundu se twari se maiki Njenga ona ti Njenga murwa maitu na ti Njenga yo bra no ni rika na ni turugite ni turiuka na marika we gwiciria Januari-ini ri ati ndugi tukaoka na marika tukumathirikia kiriu ati ni ndungi tugere aruirwo hindi yo niki akiriguo na ri aruagwo niki na ri aciragirwo ni athuri merigere yothe niguo na ri aciragwo ri Kirogo weika ugate amegwitwo ni mararuire ni undu waragirio ni athuri othe mere gai tukenda tikia magigikaria tikia nyire na kia Murang'a gitiui acha we ikare rika na tirika gaci we tamburukia muthuri irongo makungu wako mwethaga bari ya thunyo bake vinge muigwa nethaga bari ya wariwa muthuri wa rika ria Maina mukure metumi ndigi maguru kegumo iganjo ria githembe undu gwetagwo Roko 6 Kaumbu ni undu mwega oka tareke guteithie tondu wi haha ni tuthiathie riu twendi Themba-ini turetaga witona gikuyu gatumu gatumu ni ho turi riu
niho ndĩrenda wambe ũmenye ũguo tũkĩaria niho tũrĩ twega tumu rĩu rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo first mayor kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyaivasha na nĩngwĩraga Nyaivasha nĩ ĩrĩ andũ aingĩ tondũ nĩ ĩrĩ Matthew na nĩ ĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩgocio Imeri director wa culture yona mwecimu akĩhara kwanjendete na nĩ sabiki witũ mũnene nĩ maitũ nyendete mũno na kinyĩrĩ o hau gĩa kũgũrũ kuu maitũ na nĩngwĩraga ũhoro wa mwandĩki wa mabuku o magwĩtwo mũndũ wa Kĩmani ndĩmwĩtaga mũndũ wa Kĩmani mũthuri mwaga wandĩkĩte mabuku maingĩ na wokĩra gũgeithia Kĩmani wa Boro ũrĩa warĩ mwecimu wa kũrĩa Rwĩsambo nĩguo nĩanyitĩrĩire mũno ũndũire witũ na mabuku yes ma ũndũire rĩu rĩ mena mwandĩki ũgwĩtwo ũrĩa twandĩkĩre ibuku rĩa Gĩkũyũ ndĩwe nĩ mandĩkagĩtwo nĩ andũ aingĩ ndiramenya harĩa wokĩra njamba ĩho ĩrĩa twĩtĩte na handũ tũikarĩte tũkĩnyuaga cai ĩrĩa ĩkabuku yandĩkĩte gacoretwo mũndũ mũgo hangĩte mbagi-inĩ 1881 Gĩkũyũ he mũthuri hau ũyũ manyitagwo na ngũgĩ wathio mũndũ ũgwĩtwo Mĩriĩ nĩegũka tigarake ngoma ciarega kũmũririkana ithe ti mwarimũ ũyũ wa Kenyatta nĩ university Maina wa Kenyatta ngoma nĩnjĩtĩkĩra Maina ũrĩa kũrarora ndũkũriganĩire Rũraya nĩ njamba twendete mũno ndakwĩra ũcio nake acanagai njamba ya rũrĩrĩ acanagai Maina wa Kenyatta mũcani ũkona tarĩ mũndũ ũguo nĩaikangĩtio kandrumu nĩ mũthuri ti mũhoi mũthuri ũyũ rũgano ndakwĩra aheire rũgano atĩ kwao gũtirĩ mũndũ wĩ marĩtwa macio mogeni rĩu rĩ twĩ haha nĩ ũnjirire ũhoro wa na tondũ mweri wa Gatumu na mweri wa Gatumu nĩguo twetagĩrĩra nĩgetha tuone ndeto njega rĩ na tũkũngũĩre rĩ he maũndũ ma mwanya mũno na nĩ ũraugire atĩ ciana cia rĩu tondũ ikĩrĩaga cabaci Januari mĩcere goko nĩkũririkana tondũ atumia nĩ marĩ mawatho atumia hĩndĩ ti rĩu arĩu matirĩ arĩa nĩ marĩ mawatho nĩ marĩ mũtaratara atĩ rũgĩo rwarĩ rũmwe itũra na ndũngĩhota heana cabaci na gĩtĩ gĩa cabaci onakĩo gĩa gũkandarĩ o mwene rũgĩo rwa mwene gĩtĩ na mũtu itiarĩ nyingĩ na ũbuke mbere atĩ ũgũcaimwo reciria mena karwĩmbo acha nĩ ũbukĩta cabaci rũkaruga oke no kagĩra kĩroko nĩguo nĩ rwarugaga na atumia ta 20 na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na andũ atĩ anyu maikaraga kũndũ kũraihu atĩ nĩ mekũmũrehera indo nĩ ithuĩ mũikare hau na nyũkwa na thoguo ithuĩ tigũkwĩyendagio ndakwĩra nĩ twendithiri nĩguo mũgũre mũtu nĩguo ma kana mũkĩendie mbembe na nĩ mũtuaga yata no menya kwĩ andũ makoragwo matikũruga tondũ rũgĩo nĩ rwagire rĩu gwakĩginya hau rĩ maitũguo enjaga waru tondũ gwakorwo kwĩndĩa waru ũgatũkaruga njenga iria tũraigaga kana o marigũ mũkarugĩrwo gĩteke gĩteke kĩarĩ irio cia marigũ na waru nĩguo gĩteke no nĩ kũrugwo rĩmwe na thuburia thuburia thĩna ũngĩokire mũno nĩ akandaga akaruga na thuburia na gũtuĩka cabaci ndĩkuma wega ĩkuma ta mũkoro wa ngima no ikũrĩo ndakwĩra na rwĩmbo rwa Kariũki wa kĩa Rũtararĩ nĩ rugaga he mũndũ ũrainĩra kĩrĩa tagwo atĩa ũrathambĩria mwana kĩraĩ kĩa ngima amũire twaikĩtie mũnjaruo agĩũka na mĩtugo yao Gĩkũyũ-inĩ na agĩkĩhana ta mũnjaruo gwĩthamba ihĩ imwĩroreire no naguo ndũkĩĩ maũndũ nĩ kuona ũmonagwo nĩ andũ nĩguo rĩu na ũndũ na ũndũire wao ũndũire witũ kĩndũ kĩrĩa ngwenda mũno rĩ nĩ gũtĩa akũrũ aitũ nĩ mũno na atumia acio matangĩthambagĩra rũĩ mathembagĩra ndia-inĩ tondũ nĩ gũthahia rũĩ ona katethamba ũciari nĩkĩo methambagĩra ndia arũme nĩo methambaga rũĩ rũraharũrũka nĩgetha thahũke nĩ wĩrĩgĩte kũnjĩra ndeto icio no rĩu rĩ raigua kũrĩa methambagĩra rũĩ ciana ikĩmonaga o ũndũ ũmwe na ngima ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Kũgĩ nĩwe tuma nake kwa Inooro FM njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale Yambu na nĩ ndĩ kamũica mũno niĩ kĩrarũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ
wenda ng'ombe yaku yongerere iria reke nguhe thiri ya mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mũtukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondũ ĩheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupa Kula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Mweri-inĩ ũyũ wa Black November, Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku. Ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, fridge, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics. Na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki o kiumia na o mweri. Ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana bodaboda. Ĩka shopping yaku Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kĩa mbeca ciaku. Naivas saves you money. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Mbicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mũrĩmi nĩ ũthumbũrĩtwo nĩ tũtambi na tũrũgi, nĩ ũthumbũrĩtwo nĩ ria. Rĩu ta thikĩrĩria, Green Life Crop Protection marenda wĩkĩre baita yothe mũhuko na kũhuhĩraga ndawa kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Mũthenya wa kana tarĩki 4 Dithemba nĩ tũgakorwo na mũtaaramu kuma kwa Green Life wĩtagwo Harrison Kareithi kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 3. Nĩ tũgacemania ũthome maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩnina tũtambi oro ũndũ ũmwe na ria mũgũnda-inĩ gwaku. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka, njĩtagwo Wambui wa Mũturi na nĩngwĩraga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Nĩ tũrorete ũhoro wĩgiĩ bedwetting ona kana gũthuguma ũrĩrĩ, na andũ aingĩ mũno ngona makĩndũmĩra messages makanjĩra atĩ mũndũ no ahone. Mũndũ ũcio arĩ mũgima ona kana arĩ mwana. Bedwetting na kũhona kuogwa na Dr. Patrick Muigai wa Mararo. Nĩndakũrĩithia mũthikĩria wa Inoro FM
Njĩtagwo Dr. Muigai Mararo na ndagĩtarĩ wa njĩra ya mathugumo kana consultant urologist kuma Equity Afya Clinic Thika o hamwe na mwena wa Upper Hill mũciĩ wa Nairobi. Ũmũthĩ mũthikĩrĩria ndĩratwarĩria ũhoro wa thĩna wa gũthuguma ũrĩrĩ na nĩguo wĩtagwo bedwetting. Andũ aingĩ matikoragwo makĩmenya atĩ bedwetting nĩ thĩna tondũ maugaga ihi ona babanyu nĩ athuguma kana mama wanyu nĩ athugumaga ũrĩrĩ na thĩna ũcio nĩ wathirire. No ũrĩa mariganĩirwo nĩ atĩ mwana ũyũ angĩkorwo hihi boarding school, either primary, secondary kana college na boarding school, thĩna ũyũ nĩ ũkoragwo ũkĩmathumbũra mũno tondũ rĩrĩ rĩngĩ ũkoraga atĩ nĩ maretigĩra matingĩũkĩra hingo ciothe mathiĩ makanĩke nguo ciao cia ũrĩrĩ tondũ nĩ mathugumire ũrĩrĩ. Ũgakora thĩna ũyũ nĩ ũkoragwo ũkĩmatangĩkĩra mũno, makaga kwĩĩtĩkia, mathomo mao magathiĩ magĩcokaga na thutha, makaga kwĩĩtĩkĩra, makona kĩndũ gĩtagwo low self esteem, confidence yao igathiĩ thĩ na magakorwo atĩ ona ciana iria ingĩ nĩ iramarĩrĩria mũno. Koguo ũkoraga ciana ici iria irathuguma ũrĩrĩ na ci boarding school nĩ ikoragwo ciĩcokerete mũno. Ũkoraga ona matithondekaga ndũgũ, maikaraga marĩ oiki. Koguo nĩ ũndũ ũma-affectaga mũno na nĩkĩo ndĩratwarĩria ũhoro wa thĩna ũyũ wĩtagwo bedwetting. Ũrĩa ciana irathiĩ ĩkoraga rĩ, thĩna ũyũ wa gũthuguma ũrĩrĩ ũthiaga ũgĩthiraga. Magĩkinyia mĩaka 7 rĩ, no gĩcunjĩ kĩa 5 kana 10 ũguo harĩ igana makorwo magĩthuguma ũrĩrĩ. Koguo tugaga mwana nĩ arathuguma ũrĩrĩ akinyia mĩaka 7 na hĩndĩ ĩyo akinyia mĩaka 7 no ambie gũthondekwo. Nĩ kũrĩ kinya andũ agima harĩ gĩcunjĩ kĩa andũ 2 harĩ igana na nĩ andũ agima na no mathugumaga ũrĩrĩ na nĩ mathĩna ma-affectaga mũno tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ arenda gũthondeka ndũgũ, nĩ arenda kwambia kĩhiko gĩake no nĩ athugumaga ũrĩrĩ. Koguo nĩ mathĩna marehaga maũndũ maingĩ mũno, magatũma andũ matangĩke ngoro mũno, makaga kwĩĩtĩkia, makaga gũthondeka ndũgũ, mawĩra-inĩ mao kana mathomo-inĩ mao magathiĩ macokete na thutha. Hihi nĩkĩ gĩtũmaga andũ makorwo magĩthuguma ũrĩrĩ? Ciana ici irathuguma ũrĩrĩ nĩ ikoragwo na thĩna wa toro, ũgakora makomaga toro mũritũ mũno atĩ mũndũ ũcio no ũmũiye na ũthiĩ nake ũtukũ na ndangĩũkĩra. Ona ũngĩ-set alarm ndangĩũkĩra. Ũgakora andũ aya nĩ makona thũngĩ yao nĩ ikoragwo ĩ nini mũno, ndĩkoragwo ĩkũrĩte kiwango gĩa kũnyitĩrĩra mathugumo macio ũtukũ mũgima. Na arĩa angĩ nao ũkoraga makoragwo na thĩna wa gũthondeka mathugumo mao mũno mathondekagwo ũtukũ gũkĩra mũthenya. Na angĩ ũgakora atĩ nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo family history. Andũ aingĩ ũngĩrora arĩa mathugumaga ũrĩrĩ, ũngĩthiĩ ũrore ũkoraga either mamu wao, baba wao, brother ciao kana sister ciao nyingĩ nĩ ciathugumaga ũrĩrĩ. No nĩ thĩna wa-affectaga twana twa tũhĩĩ mũno gũkĩra twana twa tũirĩtu. Koguo ũkoraga nĩ mara-affectwo mũno tondũ ta rĩu ũguo kũraura ona makorwo me thukuru matingĩhota kwanĩka nguo ciao cia ũrĩrĩ, nĩ cikuurĩrwo citikũma. Makorwo mathĩna maya nĩ maroka makĩmathĩnagia mũno. Nĩ thĩna ũngĩthondekeka? Yes. Na andũ aingĩ matikoragwo makĩmenya atĩ gũthuguma ũrĩrĩ nĩ thĩna ũngĩthondeka. Koguo angĩkorwo mwana waku nĩ akinyĩte mĩaka 7 kana secondary, university, college, reke athondekwo. Na tũthondekaga atĩ ũndũ wa mbere nĩ atĩ ndũgakome mwana ũcio, ũmũreassure kana ũmwĩre nĩ ma ũũ nĩ thĩna no na ithuĩ twakoragwo na thĩna na nĩ wathirire. Reassure them na ũmuongerere, ndũkamakũme, ndũkamũrage ngoro. Okay, ũmere akorwo me mũciĩ no ũmokĩrie na ũkanyihanyihia mũnyuĩre na no ũset kinya alarm either ya thimũ kana ona ya thaa ĩkamokĩragia. No andũ arĩa aingĩ ona maũndũ maya mekwo mothe matiguaga. Kwĩ ndawa? Yes, nĩ kũrĩ ndawa tũheaga ciana ici nĩgetha magakorwo me dry ũtukũ mũgima, matirahota gũthuguma ũrĩrĩ, marehe tũmathondeke nĩgetha matige gũconoka hĩndĩ ĩrĩa me thukuru, matige gũconoka hĩndĩ ĩrĩa me college na mahote gũthondeka ndũgũ nĩgetha onao makorwo makĩĩtĩkia atĩ no maikare ta ciana iria ingĩ. Mũthikĩrĩria, bedwetting kana gũthuguma ũrĩrĩ nĩ thĩna ũngĩthondekeka. Njĩtagwo Muigai wa Mararo, ndagĩtarĩ wa mathugumo kana consultant urologist kuma Equity Afya Clinic o hamwe na mwena wa Thika. God bless you. No athikĩrĩria na no aigua atĩ hena mwĩhoko atĩ mũndũ ũcio no ahote kũhona, aheo ndawa na athuthurio makĩria na nĩgetha rũciũ rwake rwagĩrĩre. Nĩ ngũririkanagia atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho nĩ amu nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri
Nyirigaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ. Aikari Gakeu, nginya Mukeu. Mukedo, o nginya Gĩkĩndũ. Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Shesheni hakuhĩ nawe. Mũgambo wa mũrĩmi. Matho maya magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana ndirama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũratwara direct sales. Koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icuĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtĩkario ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150 gĩbariti mĩnyua maĩ nĩ kwĩmunya ngĩmunya atĩ mũndũ tangenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa 1 tigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua We're not more than I get a
mono yana yororo kadino mwera node maingere kanida Bingumo yomono niyo nade mono yana yororo kadino mwera node maingere kanida awera ideya nade mono yana yororo kadino mwera node maingere kanida no meshende ya nade mono yana yororo kadino mwera node maingere kanida eda moine ya nade mono yana yororo kadino mwera node maingere kanida Enguma yana diururu kadeyode yana diururu kadina era duothe mai gere kanitha we riu nuona uguo twaina ngai ni akena one hu ngai ni akena no anyita Johana mubatithania a Cristiano ri itha mugikuyu na ithiramu ri ni mahuraga andu aria metikitie undu ucio ngi matiendaga tuikare thi tuiguithanie abana they don't want no ndu ria ingikwira na riu ndirakwira ta mu Cristiano hani haria ngwira andu gathikiririe na gutukwa mu Cristiano uthikiririe na like a scholar ta muthomi of religion there is no difference between Christianity and Islam except that Jesus was the son of God. Wanyita mu Cristiano ti ithuĩ tũrĩ a Cristiano ndakwa rĩu nĩ ritho rĩa scholar nĩ ritho rĩa mũndũ wa mabuku oneho mu Cristiano etĩkĩtie Jesu nĩ mũrũ wa Ngai wanyita muithiramu etĩkĩtie Jesu na akamwĩtĩkia biũ no arĩ a healing prophet arita munabii ukuhonia andu munabii ukuhonania oneho na gutire handu maregaga ati Jesu ni ahonanirie makoragwo metikitie biũ one the second difference aithiramu metikitie mwana uria warathiirwo ni metikitie Ibrahimu ni arathiirwo mwana no metikitie mwana ucio ni Ishmael na ithuĩ a Cristiano tina ithuĩ nao a Cristiano metikitie mwana uria warathitwo ugaciarwo etagwo Isaka mundu ugwitwo muithiramu akaagio na mu Cristiano atiriri akorwo Ibrahimu eritwo ni akarigithatha mwana wake ri irigithathi ria Ibrahimu rietagwo atia makoria atiriri no weritwo ni akagia ciana nyingi ciure thi yothe ni Ibrahimu we kana Sara wanyita ithuothe tugetikaniria ni Ibrahimu irigithathi ria Ibrahimu rietagwo atia irigithathi ria Ibrahimu rietagwo Ishmael na wa Cristiano makauga atiriri ucio tiwe wari mutimia wake makahotera muithiramu handu hau bara yo na ti bara ya gudi ni bara ya ngarari gukararania ideological war ya gukararania we ukare facts ciaku na ni ciakwa oneho akoni andu magwitwo muithiramu ri nio efiu maundu ma Ibrahimu actually ona ni mamutite gukira uria mu Cristiano atite mu Ibrahimu ni uguo ndiwika ni Ibrahimu da dedicate irwo thigukuona emwe ni mu Cristiano as the father of nation na ona ne matuaga ciana ciao Ibrahim ota ithuĩ tutua Abraham ithuĩ a Cristiano ri tutikoragwo tumuhete muthenya ona umwe ndari mambura mamwe kuria gwa Gĩithĩramu ri ni makoragwo mamutĩte na makamuhe muthenya uria athiĩte kung'eau kung'ea mũrũwe ogwĩtwo Ithaka wanyita uhoro nginene hama na riu nao andu magwitwo aithiramu ri maundu mao mothe na Gĩkristiano makahanana ungirora uhiki wao ungirora mwikire wao wa maundu na ki
na ithuĩ rĩu tũgagĩũka tũkarũa tũkambia kũrũa na polygamy ĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũrĩ wahota kũrũgamia kĩhoto kĩega gĩa kũrũa nayo gĩa kũhũrana na polygamy to mũndũ ũrĩa werĩtwo ndakahikia atimia aingĩ rĩ nĩ mũtongoria ti ithuĩ atongorio rĩu gũkũ mũndũ wagĩire kwaga kũhikia atimia aingĩ no Jeff Kuria Iriya mundu alikia tatu fata matikahũte nginya ng'ang'a no rĩu ndũĩ nake nĩ mũtongoria mwena ũrĩa ũngĩ ta rĩu ekũrĩ kama wĩtongoragĩria hekama hekama twari nako ngweka rũgano kau mũthĩ kana ũkena hĩndĩ ĩngĩ acha tugakaria rũciũ okay gadirikania nĩtũkũraria gĩthomo gadirikania ndeto cia kama kau nĩtũkũraria gĩthomo nĩtũkaya ũhoro wa ciama na tũkarora generally nginya ciama cia thuri mũndũ wothe ũtongoragia rĩ ũcio ndakagĩa atimia igana ũguo ng'ang'a rĩu mwena ũcio rĩ we ndangĩgĩa no ithuĩ tũtarĩ mũndũ twĩtongoragĩria gũkũ rĩ ithuĩ nĩ tatu no tũgĩe tatu na watimia aitũ mang'athie kũng'athia ũratimia kũng'athia na ithuĩ mang'athio tũkongerera ũngĩ rĩu rĩ mundu ria ukugirĩtio harĩa nĩ mundu ũrĩa atongoria na gũtina difainwo nĩ ũtongoria wake okay now tareke twambe tũrore Ngai nũ na Ngai nĩ kĩ tuma na base itũ ya rĩrĩ kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai kana nĩ kũrĩ Ngai twambe tũrĩkanĩre ũndũ ũmwe Ngai ndaikaraga kanitha-inĩ acha Ngai ndaikaraga kanitha-inĩ na ngoma ndaikaraga kwarogi no Ngai arĩ kanitha-inĩ that one we should understand nĩ kũrĩ Ngai kanitha-inĩ nĩ kũrĩ Ngai kwanyu mũciĩ nĩ kũrĩ Ngai gwitũ mũciĩ nĩ kũrĩ Ngai kũu kũngĩ nĩ kũrĩ Ngai gũkũ studio kwĩna Ngai Ngai arĩ kũndũ guothe otherwise presence ya Ngai ĩngĩherera nginya arebi acio ũkoraga makĩina kĩrabu mangĩkuĩra kũu guothe it is true all of us need God wherever we are kanitha-inĩ kĩrĩa gĩtũmaga gũkorwo kwĩna ngarari ka nĩ kũrĩ Ngai ka gũtirĩ Ngai rĩ nĩ maũndũ marĩa mekagĩrwo ku nĩ wanyita ũngĩũka gũkũ studio ũkore tũkĩrũa na mbũgua rĩ gatagatĩ gaitũ hatirĩ Ngai rĩu ũcio nĩ ngoma ũratũtawara ũngĩthiĩ kanitha-inĩ ũkore andũ makĩrũa rĩ kũu gũtirĩ na Ngai nĩ ngoma rĩu nĩ agent cia ngoma ciambia gũtawara na angĩ makĩrumana na kaingĩ ndakoragwo arĩ atĩ na andũ aingĩ ngoma okaga na kamũndũ gaka kamwe agoka akamutunya Ngai ũrĩa uma kũu tondũ Ngai ndendete ngũĩrĩ nĩ akwamba amweherere mũgĩtawarwo nĩ ũyũ no ti kuga inyuothe mwĩna ngoma ta rĩu ningĩ gũkĩra hana ngoma ciakwa rĩ we wĩna thayũ njũke ngũhũrĩte ngundi ya ikai na wĩna hinya rĩ no ũna ikai rĩu rĩngĩ ũndũ wĩ hinya mũno ithe nawe ndũkũnjokereria no we uma na ũru na ndiuma no uma na ngoma niĩ ngoma ndakwehereria kĩ na ũndũ ũmwe njugaga twahĩngĩcire mũno ta ndini ya gĩkristiano ndĩ ũmwe wao kwanja ndĩ mwarimũ nĩ ũrĩa tuoyagĩrwo coka nĩ mwarimũ na ithuĩ noguo tuokire gwĩka tũkĩambia gũcoragĩra ciana ngoma harĩa blackboard-inĩ ũrĩa hana ngoma wĩna hĩa na mũting'oe mũnene mũno ngoma harĩa mũthia-inĩ wa mũting'oe hena itimũ ena kanua gatune na ngari na kĩ gũkũ anga na ritho rĩmwe ta rĩa irimũ anga na kĩ there is no such devil ngoma nĩ roho ũcio ũrĩ thĩinĩ waku wa gwĩka ũru so no ũtuĩke ngoma na niĩ no nduĩke ngoma harĩ karwĩmbo twainaga ngoma ndarĩ moko no ngĩenda kũmũhe maku no ũmũhe no mũhutithie ngoma ndarĩ kanua ndũrĩ hĩndĩ ũkaigua ngoma haha agĩkũruma atĩ nĩgetha mũrũwe we no ũyũ rwĩtĩkagĩra ngoma ahũthĩre kanua kau gaku kanitha-inĩ kũrĩ Ngai o ũrĩa arĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe God is omnipresent kĩrĩa kĩratũma andũ arĩa matoĩ Ngai matũnyũrũrie rĩ nĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ kanitha-inĩ what we are doing in the church ithuĩ tũthiaga kanitha rĩ twĩna gũkũ nja tũrekua atĩa twĩ kanitha-inĩ tũrekua atĩa hau nĩ hatũmaga wone kanitha-inĩ gũtirĩ kĩ ithuĩ twauma kanitha rĩ tũharanagĩra maũndũ mahana ta atĩa one nĩkĩ gĩkĩ tũrorania twauma tũrũagĩra maũndũ ma tũhũgĩre na tũrarũa nginya na arĩa matauma kanitha magakĩona atĩrĩrĩ ona arĩa matoima kuo rĩ ona nĩo maratũhoreria
ati agikorwo cio ni njuguna na karwimbo na ni athuri eri akanitha ri na ni wacio matengemania ciugo hau ri no cio mwe kwa Jonanga ombite uri itundu tungituoneka gatatu kiri turu maitho-ini ma na okitungiona tituru no tukoneka turi turu maitho-ini ma andu aria matathia kanitha tondu aya ni mathia kanitha no ria mekuaga ri riu tukambiriria kuhurirwo ha tukerwo kanitha-ini gutiri ngai ngai ri reke twambe turore ngai no muithiramu amwitaga u ala mu Kristiano mwitaga o God Yahweh Jehova mu China mwitaga o Buddha wona wathie kwa ona kuri andu matakoragwo na uria mariritwa no ni metikitie we ni kuri gaire it is that na gugana githungu it is that supreme being that makes what seems not to be there. Nuna ngai ucio tumaga kindu kironeka ta gutari kigie ucio niwe mu Kristiano atauraga hinya ucio supreme being the supreme power nio nio muithiramu atauraga akamita ala hinya ucio munene gukira mahinya mothe hinya ucio tumaga muti ukure miri na thi na wabatie mathangu na iguru hinya ucio tumaga riũa riumire na guku ruthuire na guku hinya ucio tumaga kugie ruhuho hinya ucio utumaga mai makorwo iria-ini hinya ucio utumaga ati mundu aciaraga kamundu ng'ombe gaciara kagombe na ndungikora ati muciarithanio wa muruthi na kori ndungikora muciarithanio wa jogu na ngi wa jogu na ndutu it is true. You see that supreme power hinya ucio hinya munene ri niguo mu Kristiano areta u Jehova Yahweh ngai hinya ucio munene oguo ri niguo mu China arorire akiuga tukuwita Buddha hinya ucio munene oguo niguo muithiramu arorire akiuga tukuwita u tukuwita ala magicoka hagiuka riu mundu nie karwimbo tukiingira na dini etagwo Gikristiano turoraga andu aria mari na favor ya hinya ucio nuna andu aria mari na favor ya hinya ucio tukamatua role model aitu tukabase witikio witu kuringana na mwikire wa maundu wao tugeka tao tukagia dini etagwo Gikristiano niki tondu Jesu ri ari na hinya ucio ari na favor ya hinya ucio witagwo supreme being uyu twitaga God no anyita ni ahonagia ni ariukagia ni arugamagia makumbi ma mai ni ekaga tukamo associate na ngai Christ tugatwika Christians ala nake andu ala nao muithiramu makirora hinya ucio makirora no wari na hinya na kindu gigwitwo that favor of the supreme being makiona ni Muhammad makigwatania nake makigia na geithiramu oneho andu ni kurio kiria maroraga magathondeka dini no dini ti o ngai ha andu othe mangikua ri dini no gukua no ngai agitigwa ri onga that is what people have na hau niho turuagira hau niho turuagira nikiona mukurino niho hakiremba no ugira mu SDA kire nginyaga kofia ndiwe kana Jehovah Witness kana SDA matekiraga ngofia ndangihumbira kiongo giake nikio wonaga inyue mwero inamie maitho tuhoe no nginya murute ngofia no mukurino tanie njohaga kiremba giakwa wega ti ngai urauga kiremba giki kiohwo ni dini itu. Are you getting it? Ti ngai uraugire murie giathi ni dini iria mwanyitithanirie na that supreme being. Hau niho bara yothe yumaga hatikoragwo ati handu hangi. When you look at religion with rithoria scholar wabe otige gukorwo we muithira mundu gakorwo we mu Kristiano dugakorwo we mu Buddha riu urore maundu from that kafiro-ini kau hatiri ati maundu makoragwo mari ma ngai mako hau dini-ini nikiria meciragia atiriri tondu supreme being ino gukuri muithwi-ini tugakorwo tutari na hinya tuko viumbe dhaifu tukanyita na atia no yu twitaga God number 1 tutiriaga tutiriuraganaga tutiritharagia asa
au hagutharia reke haya tutiriaga tutiriuraganaga tutiritharagia open ri kira amendment kidogo atiriri ni oro kurere handa kwira uguo rugame uguo atobe tuneane indo acia kuma kure gwa Changamkia Krisi bwana mbeca ciaku iria turi nacio guku iria tugukorwo tugigwitira thiini wa tabarira citu ciothe o muthenya ni ugukorwo na mweke wa gukorwo ukihotanira mbeca icio kungikinya ati ni ugucokia ciuria huthu ciegie o ceceni hakuhi nawe ciegie Inoro FM tabarira citu ona amemerekia aitu urabatara kuingira kihitahitano-ini giki na ni njira huthu makiria amu ukuingira na thimu yaku na ukuingira atia riu ndirenda utege matutambawa no nyite thimu yaku nigetha riu ngorwo ngikunengereria mutaratara uyu muhuthu oya thimu uhure *236*2# ucokie ciuria uingire draw-ini ukorwo ukihotanira mbeca ici ririkana uria ugucokia ciuria nyingi noguo nawe ugukorwo na mweke munene wa gukorwo ukihotanira mbeca ici hura *236*2# ukorwo ukihotanira mbeca ici ririkana ciuthi no igukuire meciria uthake na uigiririki giuthi giki gitigathakwo ni mundu utakinyitie miaka 18 ni gitikirie na gigaterefwo na gikahitukio ni BCLB license number 0000297. Oh yeah. Riu thea imwe hwaini itigetie ndagika 15 gukona kurathikiriria ni ceceni hakuhi nawe turaigua wega muno ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro kana tiguo muthuri hau ni uhoro wa ma tukuigua wega ucio na wageithio ni mundu gwitwo Dr. Gacoka Kiongo akia nguge wa Kihingo Mattresses Nduru wa Njogu na ageithio ni mundu gwitwo Pastor Gatifa wacoka ageithio muno na mundu witagwo Dr. Irungu Washaini akwetwo Shine Dental amagego ri bwana ni akubatara mbioke atiriri atunore magego murio ni ihinda ria kuria riu ene ihinda ria kuruma riu tuhe uhoro wa magego onehu riu ndagitari Giduthia wa Njenga ri reke oka gututhondeka kiuria kia mbere kia tukamurio kari ni atiriri ndagitari murimo wa nda wa food poisoning andu maumite igongo hau ni nguiguika ta ndiraria ndeto ciene tuguthondeka atia tondu menye thutha wa mweri 12 tu ni tutumirimu tumurie kiuria kingi ndagitari Kinuthia maitho matune ri ta manjakara ri makwendwa atia tu ni tutumirimu tu tukakona tu no kwa ihinda riri ri ndagitari ambioke atuhe uhoro wakunora magego onehu mabura ni manyama makuruma Ariuri ajira ngugeithia muno nitukumutanya siku ya kesho tugakorwo twinake mathaa ma hwaini nake atuhutahutirie ndeto cia kindu gigwitwo oral health ucio ni kindu gigwitwo utheru na kindu gigwitwo ikiro na kufufu na by the way kwina mahuti nitukamuria ndeto yo kwina mahuti andu ri matuko maya ri tina uru but gikundi kinene makia andu ri ni gituikite arigitania ndawa cia miti amwe maroka magakuhe miti atia ngamago maku meke atia mani utuko thaa thitari ukaigua haha karakara wita wina ihindi wali tu ari ukona ni muhari wa magego na maya mangi mothe ni marainaina nitukwariria atiriri ideally tari uthuiri tari tugikura ri fucafucie ndongu fucafucie ndongu no yarirwe ni igego yarirwe ndiamenyire ni murita afucafucirie gatunda atuire maya igitua mai macio makigwa meri riu ri ni twendu atiriri ideally tari uthuiri twathomithagio atiriri tugikura kamuti ga Cyprus no Cyprus muthiginda mwita muthiginda ithu twita mukarikaba hana tari wa githungu ucio onehu ucio na hari ungi witagwo ati ucio na ni unungaga ta biribiri kaundu muheheti tawite biu uri ihuti ria green ihana njiro ta black green apana ucio ni muti wa githaka ni indigenous na ni hardwood
na ne ungiruma ucamaga biribiri bita mukinyai ucamaga biribiri bita mukinyai ni mwega muno wa guthondeka kiria stick brush oneho ndiaririkana karitwa karia tugitaga gwitu however ndegwe twaranyita ne mutwe ni niguo cio ucamaga biribiri wamba kururira mundu no we kinya ri ugathii ugatiga ugacoka ugatuika we tumafuto tu wow kariga guo ni ugia tumacabu twega muno twega tutagutwikanga muno tutagutwikanga riu ithuĩ niyo mĩtĩ ĩrĩa tuonagio tũgĩkũra atĩ nĩyo mũndũ angĩkinya nayo nja wake nja wa conventional medicine conventional paste toothpaste ri ĩyo nĩyo tuonagio you see nĩ tũkarĩria atĩrĩrĩ andũ nĩ mohĩgire mũno na imwe no ithomo tu negenyũku ni mundu wa haramani kada ya twendagiria dawa haba clinic tokora haha gethuragia ari ungi na ndungata ni amui waugaga atiriri ati unyue dawa ona waga kuhona ni ukuhuna ndio amuthondekeire nyeni ni thabai kiria thabai muhikana ihu wanjiru wa rurie wanjiru wa kieni igatukanio riu moto yake akoragwo eri uguo nyua dawa ici ona waga kuhona ni ukuhuna ugira kumenya ugira gu question ndagitari ri wa ndagitari uraguthomithio horo wa gima wa mwiri they are always very slow magigutaririe kiria marakwenda they go to very fine details agakwira atiriri ugiendo hathiago hekago uguo haha uyu arendwo areka uguo mani ugienda kumenya ndagitari ucio no wa maheni muthenya yuma mothi tukawaria gethurai akuguthwo muthenya wa Sunday tukawaria flyover ukongoranie nie ari andu rariganirwo dawe no ungimigura duka-ini citu ni 2,000 no ungimigura haha ni 30 iyo ofa ni yanene hapo dawe no ngerie gucera kuria gwitwo ruthuri ukamena na 8,000 no hatureheria no tigire ni 8 nothing hakuna kitu hapo kuringwo guruke mbiri ndagitari ndabatie kwaria ihenya uguo professional azi egu amakihia uguo tigatu riu ri changamukia Krisi Krisi bwa Erera kadere yale ya gwitu wajare guko kwa Inoro tukire na mbeca biu mwende boyire kwira heana itagwo njuguda na mene ngeinaga dada Changamkia Krisi reke tukunengererie mbeca ici matondu ni ciaku tugithie kurikia horo wa gucua reke nawe okorwo na kindu muhuko amunamo mambura mathi guku ni marikirie kuingira kwa hivyo changamkia Krisi tukiri na mbeca guku no rabatara gucokia ciuria huthu na ciothe ciumite guku ceceni-ini no itu o ceceni hakuye nawe gutiri ciuria iriuma nja wa hau no maundu maria uthikagiriria na ithu tugakorwo tugigutuga na mbeca ugwika atia ukubatara uingire kihitahitano-ini giki no kuingira na thimu yaku ta menyite nguhohoro nyita thimu yaku ngwire uria ugwika nigetha riu umenye haria ugugicokeria ciuria uguthie thimu-ini yaku hura 236 *2 atia ukuhura *236 *2 ucokie ciuria uingire draw-ini ukorwo kihotanira mbeca ririkana uria uracokia ciuria nyingi kai uguo no guo nawe ugwikona na mieke minene ya gukorwo kihotanira mbeca ici uguo cokia ciuria kuringana na uria urorio no cokie ciuria icio nawe ukorwo riu wikihitahitaniro-ini tugwitire mbeca o uria tukoretwo tugitira andu acio angi ugwika atia tathikiriria haha hura *236 *2 *236 *2 urio ciuria ciigie Inoro FM nawe ucokie
ukorwo ugikorwo na mweke wa kwihotanira mbeca ciringi 10,000 ririkana cio thino igukuire meciria kugo thake na uigiririki giothi giki gitigathakwo ni mundu utakinyitie miaka 18 nigitikirie na gikahitukio ni BCLB license number 0000297. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Gachagua kuhatetia amwe kiama-inĩ kia ODM mathamire DCP. Thirikari ya Naikuru nĩ itikĩte kwĩraha kumana na tabarĩra iria ĩroige kinyanĩirie ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3. Tabarĩra-inĩ o taukuo mũthĩ tũkũmũrĩka ciĩgiĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra andũ arĩa makoragwo na mawathe. Amacio na mangĩ maingĩ mekuo Inooro hwainĩ thaa ĩmwe mothe na Ng'aci Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Harĩ watho ũngĩ njiguaga ũkiuga angĩkorwo wĩna nganja ya ũndũ o wothe tiga kũgĩta kũwĩka. Angĩkorwo ndũĩ makeup ĩhakagwo atĩa, ũria mũndũ ũĩ kana ũtigane nayo. Angĩkorwo ndũĩ kana blocking nĩ ndũkagerie gũthĩgia gwĩka maũndũ marĩa ũtoĩ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Muremi ni urenda kuongerera magetha maku na urimi wina maciaro maingĩ. Kambuni ya Green Life ni ikureheire foliar fertilizer ya mimera yothe iria niyo Lavender Total. Lavender Total ihuragwo mimera yothe kuma mbembe, waru, mboga, hoho, kahũa na mimera ĩngĩ mĩingĩ. Lavender Total ithimagwo gĩthimi kĩa mililita 20 harĩ lita 20 cia maĩ. Tukania Lavender Total na mililita 3 cia Integra nĩguo dawa enyitirire mathangu-inĩ. Lavender Total ironekana agrovet-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Green Life, your growth, our growth. We muikari wa Kikuyu sub county na matura maria marigiceirie, we murimi wa mboga na matunda kana murithia wa ng'ombe cia iria, ni ukwenda kumenya uria ungigacirithia urimi ucio waku kuheage faida. Nyitanira na Agrican Development Services ADS, Veltunga Hillfe WHH megwataniro na ruhonge rwa urimi na urithia rwa county ya Kiambu na Equity Group Foundation monanio-ini ma urimi na wonjoria Jumatano tariki 3 Dithemba nginyagia Jumaa tariki 5 Dithemba kuria kiharo-ini gia Gicarani Primary School Gikabura kuma thaa 2:30 nginya thaa 11 cia hwaini o muthenya. Ukothomio uria ungihuthira hinya wa thitima iria tathiraga na itathukagia maria maturigiceirie ni renewable energy ta solar na biogas kwandandura urimi na urithia waku. Gutiri marihi kuingira. Aria mangenda kuonania motungata mao mahure 0724 919 686 kana 0722 617 453. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ o nda nĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe wetie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimo nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Rĩu tuna ndagĩka 4 itigaire mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici tũgũcokio rĩngĩ kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo kunywa airtime na Pepsi. Na Pepsi nĩ tondũ kambuni ya SBC ĩrĩa kwendagĩria Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew
ona nginyagia energy drink ĩrĩa ĩtagwo Sting. Rĩu nĩrakwĩra atĩ nĩragũkũngũĩra hĩndĩ ĩno kũrĩ na mambura ma kĩndũ gĩgwĩtwo Christmas. Nĩragũkũngũĩra na njĩra ya gũkũrehera nginyagia kĩndũ gĩgwĩtwo iheo thĩinĩ wa soda au ĩrĩa yothe ũngĩkorwo ũgĩkenerera gũtekũmakania gĩthimi. Ukaheo kĩheo kĩa airtime gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo data ona kana gĩa cash money. Kĩrĩa ũbataire gwĩka no kũnyita soda yaku ya Pepsi, ya Mirinda, ya 7up kana ya Mountain Dew. Ucoke ũkunũre ũkore na hau thĩinĩ wa ngunĩko hena kodi ĩna demo 6. Demo iria 6 nĩcio ũbataire makĩria. Na demo icio ũkwamba ũhinye thimũ-inĩ yaku *459*3 hash *459*3 hash *459*3 hash. Warĩkia gwĩka ũguo ũtũme ũcoke wetere ũcokerio na harĩa ũgwĩkĩra kodi yaku. Kodi ĩno wamĩkĩra ũtũme ũkwĩrwo congratulations. Nĩkĩ? Nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarĩ mũhotani. Ũgũkorwo ũhotanĩte mbeca baribari kana airtime kana data ngũrani. Nĩ kĩheo kĩrĩkũ ũgũkorwo ũhotanĩte. Agĩkĩ ũguo naruo na mĩtũkĩ wona wanyita soda yaku ya Pepsi, ya Mirinda, ya 7up, ya Mountain Dew kana energy drink ya Sting, wakunũra waikia ritho na hau thĩinĩ ũkũigua mwaga ũterĩ gataguo. Nĩ tondũ kũu tunakunywa airtime na Pepsi. Na Pepsi. Arĩ mũthako rũgamĩrĩirwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 258. No wega tũkũhutĩria atĩ terms and conditions apply. Nona nĩngĩ kunywa airtime na Pepsi. No ngatũkĩre na ũndũ ũngĩ mũthuri. Niĩ ndirona ũndũ ũngĩ. One hũ. No tugire thengio mũno kũrĩ mũthikĩrĩria. Ati twatindania nake haha ndarĩ aratũtiganĩria no agũthiĩ na mbere. Ngai akũrathime mũno we mũthikĩrĩria. Tũrainũka na kuwe nawe Njũgũna. Ĩmwe kwa ĩmwe kwenda iria twathurire. Iria citũ cio cienyewe. One hũ. Tuonane mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ wa mũtumia ũmwe wa koroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Rĩu nĩ thaa 1 hwaĩ-inĩ. Bye bye. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana Inoro Ogene motare Inoro FM Inoro hwaine Rigathi wa Gachagua kuha tetia mwe kĩama-inĩ kĩa ODM mathamĩre kĩama-inĩ kĩa DCP. Thirikari ya kaunti ya Nakuru kũraha tabarĩra cia ũkũrĩre ikinyanĩirie kwa ihinda rĩa mĩaka 3 na tabarĩra-inĩ ya ũtaũkũ mũthĩ tũramũrĩka ciĩgiĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra andũ arĩa makoragwo na mawathe. Edwin Sifuna, I want to tell you, my brother, you are a good leader. Ukifukuzwa na William Ruto, you are welcome to DCP. Sifuna akuje asikuje. Urakora kwina mbeca cietwika cut off cia andu aria mena mawathe. Duration igikwo ya kumenya andu ni igana. Thiini wa Kenya ukorwo ni youth tukamenya ni igana ukorwo ni andu akuru. Numbers are changing every day. You know, it's an invisible disability. Before it was not there. Before it used to be the hearing impairment, the physical, there's all those ones. You know them? We have accelerated land titling, where more than 10,000 households have secured ownership documents. A historic backlog was cleared in Motukanyo, Kiptangwanyi. Thaa imwe cia hwaĩ-inĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mene mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Atongoria kĩama-inĩ kĩa mũng'ethanĩro kĩa DCP moigĩte moimĩrĩra ma ithurano nini cia kiumia gĩthiru nĩ maronanirie kĩama kĩu kĩna ngumo nene bũrũri-inĩ, na mũtongoria wa kĩama kĩu Jaifrey Rigathi wa Gachagua orĩtie ateti kĩama-inĩ kĩa ODM arĩa mataiganĩire na kĩama kĩu mathamĩre kĩama-inĩ kĩu gĩake kĩa DCP. Kwaragia hĩndĩ ya kwamũkĩra MC atatũ arĩa marahotanire na tigiti wa kĩama kĩu kĩa DCP hĩndĩ ya ithurano icio nini. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamoko agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Harambe
Nĩ thĩinĩ wa mũcemanio gũkũngũĩra ũhotani wa kĩama kĩa DCP iturwa-inĩ cia ajumbe a Kariobangi ya rũgongo Narok Town na Kisa irathĩro ithurano-inĩ nini, atongoria a kĩama-inĩ kĩu makĩgweta ũhotani wakĩo arĩ wĩira atĩ kĩrĩ na meri guothe bũrũri-inĩ. Cleophas Malala nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP. Mumeona sasa DCP sio chama kile ambapo watu wausema kwamba ni chama cha mlima peke yake. We have proved beyond reasonable doubt that DCP is a national party. Akimenereria wagarari wa ihoto cia ikia kura na rũĩrĩria ite itiganĩte, mũtongoria wa kĩama kĩu Rigathĩ wa Gachagua athing'ĩrĩirie atĩ kĩama kĩu kĩrĩ cemba kũrũgamia atongoria iturwa-inĩ ciothe bũrũri-inĩ gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027, akiuga nĩ meharĩirie kũnyitanĩra na ciama ciothe iria irĩ rungu rwa ũrũmwe wa mũng'ethanĩro. In the 2027 general election, DCP will have a presidential candidate. We shall field governors in the 47 counties. We shall field senators in 47 counties, members of parliament 290 constituencies, and members of the county assemblies in 1,450 wards across the country. Na kũrĩ ũguo Gachagua nĩonekanire kũmereria matamwe atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM, akiuga muoroto wa mũtongoria wa bũrũri nĩ gũthararia kĩama kĩu na kũgweta DCP nĩ harĩirie kũnyita mbaru seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na mũbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino. But we don't want ODM to die. Sasa tumesikia William Ruto amesema akinunua ODM hataki Sifuna, atamfukuza. Edwin Sifuna, I want to tell you my brother, you are a good leader. Ukifukuzwa na William Ruto, you are welcome to DCP. Sifuna akuje asikuje. Babu Owino, ukifukuzwa na William Ruto, this is your home. Kuja nyumbani. Nayo kamĩtĩ ya ithurano na mĩhakano ithiĩte na mbere na kũrutwo mahĩtia, atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP makiuga kamĩtĩ ĩyo ndĩnakinyanĩria ithurano irĩ na waragania. You are given an opportunity for the people of Kenya to go in confidence in the way you can run an election, and we must say as a party we are extremely disappointed that players in an election can take over a polling station and you go ahead and announce results from that polling station. Shame on you, IBC. Arũinĩ hamuci wotugino na Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tugitigana na icio ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ rũhonge rwa kũramata gĩthomo kĩa mwanya rwa KISE nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria rwa kĩhumo gĩa thĩna wa autism ũrĩa ũgũmagĩra ciana igĩciarwo. Maabitha rũhonge-inĩ rũu moigĩte ica ikuhĩ nĩ makoretwo makĩamũkĩra namba nene ya ciana iria iraciarwo na wathe ũcio ũkĩringithania na mawathe marĩa mangĩ. Ihinda-inĩ rĩu aciari arĩa mena ciana ciĩna wathe ũcio nĩ mathingatĩtwo matige gũcihitha ĩndĩ maciandĩkithie na ikundi ngũrani nĩguo ciamũkĩra ũteithio. Nĩ mwandĩki witũ Joel Kĩmani wa Njũgũ na ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Through every barrier, big or small, together we rise, together we call. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa kĩmabũrũri wa arĩa marĩ na mawathe matiganĩte. Igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio thukuru-inĩ wa arĩa marĩ na mawathe matiganĩte wa KISE. Let empathy guide the steps we take. Let kindness lead the choices we make. For when we include, we truly grow. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa KISE Ndagĩtarĩ Norman Kĩogora augĩte namba ya ciana iria irĩ na thĩna wa gũkũra kwa hakiri, thĩna ũrĩa ũĩkaine ta autism, ĩthiĩte na mbere na kuongerereka bũrũri-inĩ. Numbers are changing every day. You know, it's an invisible disability. Before it was not there. Before it used to be the hearing impairment, the physical, there's all those ones, you know them. But no, this one was it's called invisible. The common has been the ones we were used: physical, hearing, visual, mental, and we are concerned because it is not just this country. It is worldwide. Ndagĩtarĩ Kĩogora augĩte nĩ mambĩtie ũthuthuria wa gũkũrana kĩrĩa gĩtũmĩte gũkorwo na wongerereku wa thĩna ũyũ. Mwena-inĩ wake Rhoda Gaki ũrĩa umĩte gĩkundi-inĩ kĩrĩa kĩrũmbũyagia ciana iria itarĩ na ũhoti wa kuona augĩte nĩ kũrĩ na bata wa aciari gũthomithio ũrĩa mabatiĩ gũikarania na ciana icio. There are so many parents out there where there is no technology actually who are not even aware of the access to whatever we are doing here.
So we have a long way to go, but we thank God that those who have had it are also doing it by word of mouth to their own parents, but there is still much to be done in this country. Nakuo kaunti-inĩ ya Mombasa na Taita Taveta arĩa marĩ na mawathe matiganĩte nĩ morĩtie thirikari kũmakuruhanagia tabarĩra-inĩ citiganĩte. Tungependekeza sana jamii itutambue kama mwanadamu mwingine yoyote wa kawaida. Tunafaa tuwapatie wao opportunity because wanaweza fanya chochote, tuwapeleke shule kwa sababu wao pia wako na haki. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Jona. Thirikari yugĩte nĩ ĩrathugunda mũbango wa gũtara werũ andũ arĩa makoragwo na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ thutha wa ithabu rĩao kũnyiha kuma mwaka-inĩ wa 2009 rĩrĩa marĩ mirioni 1.1 nginyagia 900 mwaka-inĩ wa 2019 na arũgamĩrĩri a ikundi cia andũ arĩa makoragwo na mawathe moigĩte thirikari ĩthiĩte na mbere kũnyihia bajeti yao ũndũ ũrĩa ũrahinga mĩbango na mĩtaratara yao marĩtie rĩrĩ ũmũthĩ uma mũthĩ wa gũkũngũĩra andũ arĩa makoragwo na mawathe thĩ yothe handũ ya Roma Jathani Kamau nake agĩtũmenyithia ici. Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe gwĩcũrania maũndũ megiĩ andũ arĩa me mawathe. Gũkũ Nairobi andũ na ikundi cia gũtetera ihoto cia andũ arĩa me mawathe nĩ mararakĩtwo nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũnyihio kwa namba ya andũ arĩa me mawathe na gũcũngĩrĩrio na bajeti yao kũnyihio. Ani Ndung'u nĩ mũtongoria wa andũ arĩa me mawathe mwena wa Roysambu mena Mike Makarena. Nĩ nyihia na nĩkĩo wakorire nginya hena ũrakora kwĩna mbeca ciatuĩka cut off cia andũ arĩa mena mawathe. Duration ĩgĩkwo ya kũmenya andũ nĩ igana thĩinĩ wa Kenya okorwo nĩ youth tũkamenya nĩ igana okorwo nĩ andũ akũrũ. Andũ a disability we are always left behind. Ukoraga ndete yo gutire. Saa ukitaka kujua walemavu wako idadi ya walemavu wangapi hauwezi jua. Kwa hivyo tungeomba hata kama wametupitishia sheria zile zinaweza tusaidia. Kwa hivyo tunaomba rais hata ukisaini bill naye tuhesabu ujue tuko wangapi, ukisaidia ujue unasaidia watu wangapi. Kũringana na Jane wa Maitha kuma kanjũ ya andũ arĩa makoragwo na mawathe bũrũri-inĩ nĩ aratarĩria nĩkĩ gĩacũngĩrĩire namba ĩyo gũcokio thĩ hĩndĩ ya andũ magĩtarwo mwaka wa 2019. Kile kifaa kilikuwa kinatumika kufanya hiyo kazi kilitoa watoto wa miaka 5 na kwenda chini. Hawakuwa captured kwa hiyo data. Hatukuweza kupata idadi kamili. Lakini saa hizi tunashirikiana tupate survey ya wale watu wana ulemavu. Makĩria megũkũ Nairobi nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa President William Ruto gwĩkĩra kĩrore watho wa kũramata na kũmenyerera andũ arĩa me mawathe. Watho ũcio nĩ ũrahotire kũingĩria aciari arĩa marĩ na ciana ciĩna mawathe. Nĩ maroneka rĩu ti ũrĩa mataronekaga tene. Andũ arĩa marĩ na mawathe no monekaga. Ĩracoka ĩrahe shirika National Council for Persons with Disabilities hinya mũingĩ wa kũhota kũnyitĩrĩra andũ arĩa matarahota gũkorwo makĩtwarana na watho ũcio. Tũrore atĩ matiranyanyaswo, matirarorwo ũru. Nĩ macokete magateta gũtigwo na thutha harĩ tabarĩra na mĩbango ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria. Ona ũngĩcoka ũrũthĩrĩrie ũrĩa andũ marathiĩ ona indo iria marahitaji maticionaga indo cia gũthiĩ indo cia kũhũthĩra ta crutches wheelchair angĩ mationaga marathiĩ gũkũ thĩ magĩkurumaga. Thirikari nĩ rutĩte mbeca cia gũteithĩrĩria mũciari ũcio ikamũhe diapers ikamũhe dawa ikamũhe therapy nĩguo ahote kũrora mwana ũcio. Koguo ndũkaiga mwana nyũmba, ruta mwana ũcio gũkũ nĩguo oneke na nĩguo nginya ona ateithie thirikari kuongerera mbeca iria already cirĩho, tondũ tũngĩaga namba ya andũ noguo mbeca itakũkorwo cirĩho nyingĩ. Ngariba Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Na tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka icio ciĩgiĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra rĩrĩa makoragwo na mawathe nĩ atĩ aciari arĩa makoragwo na ciana ciĩna mawathe nĩ macakaĩte gũthutũkanio kũrĩa matũũra-inĩ. Maroiga makoragwo na ũritũ kwamũkĩra kĩgĩna kĩa basarĩ hamwe na igĩna ingĩ cia thirikari cia kũmateithia kũramata ciana icio kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Aciari acio mendekithĩtie gũthondekwo mĩciĩ ya kũramata ciana icio nĩguo kũhũthia mũtaratara wa gũcirũmbũiya. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Makĩaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa arĩa marĩ na wathe thĩinĩ wa thĩ, arĩa marĩ na ciana iria cikaraga na wathe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo maugĩte makoretwo makĩgerera ihinda iritũ matũũra-inĩ, ta ũrĩa Njeri, mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ wa ciana iria irĩ na wathe wa Tafi, aratarĩria. Mũingĩ nĩ ũkũbatara gũthomithio njĩra cia gũikarania na ciana ici matũũra-inĩ. I've had issues with watu wa basari ucio kerwo ani ala matahota gwĩka ũndũ korio nĩ mũndũ atĩrĩrĩ rĩu mathiĩ secondary mageka atĩ
there. So that is one of them. Alafu stigma in the society. We also have challenges with the molesting. Like if an autistic boy goes out, he can be sodomized and he doesn't know how to talk. The police also don't know how to handle the autistic boys or the autistic kids. We need that to be put in place. Mĩhĩnga ya gwa gũtiga ciana ici aciari ao magĩthiĩ ithũkũma nĩguo ũmatindĩkĩrĩirie gũikia rĩtana rĩa gwakwo kwa mũciĩ wa kũrũmbũiya ciana ici matũũra-inĩ. Mara nyingi utapata mzazi anafungia mtoto kwa nyumba. So mi nilikuwa naomba kama tungepata centers ambazo zinaweza tuholdia watoto, kitu kama daycare ya disability, specifically special needs daycare. Ingetusaidia sana kwa sababu hawa watoto hawapendwi na mtu yoyote na hakuna mtu atakubali kulea. Muhunjia urahunjia wina mwana wina kaundu kana kawathe ni ukoragwo ukidiscriminate na maundu maingi, kwakizwo na maundu maingi, andu ni makoragwo meciria matari meno ni ati uyu ukoragwo wibui na wira wa Ngai. Lea Sankaire, mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Kajiado, akiuga nĩ mekwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ciana iria irĩ na wathe matũũra-inĩ nĩ ciagunĩka hatarĩ mũthutũkanio. Kama policy makers, to make sure that these children have a conducive environment. Kama ni mashule, kuhakikisha kwamba shule zetu ziko PWD enabled ndio waweze kwenda shuleni. Kwa wale ambao toilets and stuff like that, we are going to advocate to make sure that hao watoto environment yao ya kugrow iko sawa. Mimi pia kama women rep wa Kajiado County nimejenga Children Disability Center pale Kibiko, ambao hao watoto tutawafanyia registration, wapate kadi ili waweze kuaccess medication na accessories zingine ambazo wanataka, na pia hapo tutaweza kupata a number, tutaweza kufanya data ya wale watoto ambao tuko nao across Kajiado County, na pia tuweze kuwa link na organizations zingine ambazo zitawasaidia na accessories. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kĩarie. Right, na riboti icio ithatũ ya mũndũ gwĩtwo Joel Kimani wa Njũgũna, Jathani Kamau, oro ũndũ ũmwe nayo ya Wacuka wa Kĩarie nĩcio cigũtombera mũthingi wa ndereti tũhwainĩ wa ũmũthĩ, tũkĩmũrĩka ũkũngũĩri wa mũthĩ wa andũ arĩa makoragwo na mawathe thĩinĩ wa thĩ. Nĩ tũkwenda kũmenya hihi ũrĩa makoretwo makĩramatwo kũrĩa matũũra-inĩ, ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩmatwarithia, na hihi nĩ ha maraigua mahatĩkĩtwo na makahihinywo nĩ kĩratũ harĩ mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya kũmaramata gũtigĩrĩra nĩ mamũkĩra motungata matiganĩte wabici-inĩ cia thirikari, ona ningĩ kũrĩa matũũra-inĩ macio mothe tũgũkorwo tũkĩmarora thĩinĩ wa tabarĩra itũ hwainĩ wa ũmũthĩ ya ũtaũkũ. Ĩndĩ tũkĩamba gũtigana na icio nĩ atĩ kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo gũthĩngĩcĩra maũndũ 10 marĩa President William Ruto maiguithanĩire na mũtigĩrĩra Raila Odinga yugĩte ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũruta mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka gũkinyanĩria maũndũ macio. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Agnes Zani oigĩte marĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia mbere ya macokete kũrekereria riboti ya ũrĩa maũndũ macio megũkinyanĩrio. Mwandĩki witũ Moses Ngige arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thikũ ĩmwe thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Odinga kuga he bata maũndũ marĩa maiguanĩire 10 makinyanĩrio, amemba a kamĩtĩ ĩno nĩ macemanĩtie mwena wa Machakos kwarĩra ũrĩa maũndũ maya megũkinyanĩrio nĩ thirikari. Imeweza kutekelezwa, ndio unaona sasa anasisitiza zitekeleze, ndio kuwe na ile narrative kwenda kuambia wafuasi wake kwa nini wako kwa serikali ya mapana. Ni sharti wajue ya kwamba ni jukumu lao la kutunga sheria, na hii mikakati yote inahitaji utunzi wa sheria. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa yombirwo mweri wa gatatũ mwaka ũyũ ĩrĩ na wĩra wa gũtigĩrĩra maũndũ marĩa marahinyĩrĩria mũkenya nĩ mathondekwo, ta thogora wa mũtũrĩre na ungumania gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Haiwezekani kutekelezwa kwa hizo vipengele 10. The first reason ni kuwa utekelezaji wa vipengele zingine inataka ubadilishaji ama ubadilisho wa, lakini kuna mambo mengine ambayo haiwezi kutekelezwa kwa haraka ama kwa pupa. Lazima tuiangalie kisheria na tuangalie kila kitu kiko ndani na zinaangazana na katiba ya Kenya 2010. Oburu akienda maũndũ maya makinyanĩrio mbere ya ithurano nene ciũkĩte, ona gũtuĩka ihinda rĩroneka ta rĩrahũra thirikari cenga. And we don't want to be taken for granted because we are a party with a vision. We are a party with a mission, and we cannot fail to work for our people. We want to continue to work for our people. We are in the arrangement of broad-based arrangements where we have 10-point agenda which we want to see implemented fully before 2027 election.
Kamĩtĩ ĩno ĩkĩrorũkana nĩ kũhetũka kĩgeranio gĩkĩ ona thengia ya maũndũ mamwe ta kũrĩha bamĩrĩ cia arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ gũtetetio igoti-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Itoigere Naikuru kuria gavana wa kuria Naikuru Susan Kihika nĩ arahĩte tabarĩra cia ũkũria iria thirikari yake ikinyanĩirie mĩaka 3 kuma yokia ũtongoria wa kaunti ĩyo. Arahĩte tabarĩra cia wenji wa ithima cia maĩ makĩria ma 70, waki wa barabara na ũheani wa taito cia mĩgũnda. O ningĩ nĩeranĩire kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ya kwandĩka arigitani makĩria na kwandandũra mĩako ya mathibitarĩ. Kwaragia akĩruta ndũmĩrĩri yake ya gatatũ kũrĩ mbunge ya kaunti ĩyo Toria mwandĩki Robert Wamaina aratumenyithia. Miaka 3 wathani-inĩ wa thirikari ya kaunti ya Naikuru, thirikari ya gavana Susan Kihika nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhatũra mũingĩ kuma kũrĩ wagi wa maratathi ma title deeds, kũrĩa ĩheanĩte mũigana wa title makĩria ma 3,000 rungu rwa mĩaka 3. Gavana Kihika akiuga gĩkĩ no kĩanjĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. We have accelerated land titling where more than 10,000 households have secured ownership documents. A historic backlog was cleared in Mutukanio, Kiptangwanyi with issuance of 3,000 title deeds, while ongoing surveys in areas such as Kehingo Joro, Majitamu in Rongai and Subukia are set to facilitate an additional 2,100 titles by June 2026. Wagi wa maĩ icigo-inĩ mbunge cia Rongai, Girigiri ũndũ ũmwe na gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Joro nĩ thĩna ũthiĩte na mbere na kũhatĩka aikari a icigo ici. Gavana Kihika arĩ mbunge-inĩ ya Naikuru akiuga thirikari yake nĩ yenjete ithima makĩria ma 70 na gwĩkĩra mitambo ya thitima na bombo kũrĩ ithima ingĩ makĩria ma 90 wodi-inĩ itiganĩte. Water distribution capacity expanded significantly through 132 water projects that delivered 488.72 kilometers of new pipe extensions. Collectively, these interventions increased county-wide access to clean water from 59.2% to 62.3%. Substantial gains have been realized in water access. A total of 17,070 new boreholes have been connected to safe drinking water, supported by the drilling of 72 new boreholes. Gavana Kihika ũrĩa nĩwe wa gatatũ gũtongoria thirikari ya kaunti ya Naikuru akoretwo agĩikĩrio mahiga nĩ ene kandarathi waki-inĩ wa barabara kũrũmĩrĩra ngirimiti ya thirikari ya kaunti ya Naikuru na thirikari nene kũgerera rũhonge rwa NYS. Ngirimiti ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi birioni 2.1 cia waki wa barabara. Ndeto ĩrĩa ũmũthĩ ekĩrĩte hinya akiuga mũingĩ wa Naikuru thikũ ciũkĩte nĩ ũkuona matinga ma rũhonge rũrũ magĩkinyanĩria waki wa barabara ici matũũra-inĩ. We've graded 513 kilometers, graveled 383 kilometers, built over 10 bridges and installed 206 streetlights. We are embarking on an aggressive county-wide exercise of opening up new roads, grading and graveling roads following the MOU we have signed with the National Youth Service. We have embarked on upgrading roads using the TCES funds. The Nakuru City Master Plan is also underway. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Riboti ya mwandĩki witũ Robert Wamaina kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ yatũhingĩrĩkĩra karitũ rĩa mbere rĩa mohoro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mbere ya rĩu tũrĩkĩte thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku na ũmũthĩ tũrarora ciĩgiĩ ũkũngũĩri wa mũthĩ wa andũ arĩa makoragwo na mawathe ũrĩa watinda ũgĩkũngũĩrwo thĩ yothe handũ ya rũma. Nĩ tũkũrania ciũria citiganĩte ciĩgiĩ ũrĩa andũ a makoretwo magĩkĩra matũ nĩ thirikari, ũhoro wĩgiĩ kũmahe mbeca cia kũramata ikundi ciao, ũhoro wĩgiĩ gũkĩmahe indo itiganĩte cia kũhũthia mũikarĩre wao, ona ningĩ mũrutĩre wa wĩra, ona ningĩ ũrĩa tũkĩmaiyũkĩtie kũrĩa matũũra-inĩ na nĩ tũkorwo tũkĩrora maũndũ macio mothe harĩa ha SMS yakwa ya 22989 nĩ gũkorwo ngĩrora woni waku njĩra hihi we angĩkorwo he mũndũ ũĩ akoragwo na wathe, mũndũ ũcio ikaraga mũtũrĩre ũhana atĩa, na angĩkorwo hihi ona we wĩna wathe no ũnjĩre hihi wĩikaraga mũtũrĩre ũhana atĩa, nĩ ũkoragwo ũkĩamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari, ikundi cia wendi mwega na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Ĩndĩ mbere ndaya twambe tũrĩte kũrĩa matũũra-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndeto Kĩmũrutio. Karibuni sana andĩkĩtwo mohoro. Mohoro Kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre kaunti ya Naikuru.
kurumirira wongerereku wa wendia na unyui wa njohi cia ibango icigo-inĩ citiganĩte gũkũ Moro makĩria mwena wa Elbagon. Nĩtwaranĩirie na arĩa maingĩrĩire unyui wa njohi cia ibango na magatũtarĩria itũmi ciao kũnyua njohi ici. Niĩ ona nĩ nderemirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ ndagire wĩra nĩ wagĩte nĩkĩo nginya ona gũkora tũkaigĩrĩra nginya macohi-inĩ tũkarigwo nginya nĩ atĩa tũngĩka tondũ gũtirĩ mawĩra mĩgũnda nĩ yagĩthirire nĩ wakena tũikara gũkũ mburoti-inĩ kira kĩndũ no mbia kira kĩndũ no atirĩ nginya maĩ no ũgũrire mbia kira kĩndũ gĩothe gũkũ ũguo nĩ mbeca na mbeca icio nĩcio iraga nĩ twanjirie nginya ũkaigua nginya he andũ angĩ ũkaigua mũndũ nĩ araiya thaburia mũndũ nĩ araiya nginya ngũkũ ya mami rĩu ũgakora maũndũ maingĩ nĩ mararehe thĩna mũno gũkũ. No na gũkĩrĩ ũguo mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kwaga kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia makĩũrio na thengia wa gũkorwo kũrĩ na wagi wa mawĩra o mũndũ ethe kaũndũ angĩka bata one ũboco wa oro mũthenya. Ndeto Kĩmũrutio kuma Elbagon Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Arĩmi a cai kuma Gatũndũ ya mũhuro nĩ mathiĩte na mbere na kũregana na rĩendekithia rĩa kũgĩa na kũiganania kwa marĩhi ma bonathi ya cai matinga-inĩ mothe ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ kũmahinyĩrĩria. Nĩ ũhoro wa kũiganania marĩhi maitũ ma mbeca. Ithuĩ ona twarĩhwo mbeca nini tũrũmagĩrĩra quality itũ nĩwe tũrũgamĩtie na nĩkĩo cai witũ ndũrĩ hĩndĩ wagaga mbeca kana ũkaga thoko tondũ quality itũ nĩ njega tũti compromise agi quality. Oho nĩ maugĩte nĩ mekũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ mĩkĩra-inĩ ya mĩgũnda yao na makĩria ĩrĩa ĩtagũthũkia cai wao. Nginya ona thirikari nĩ yoete ũhoro ũcio mũno wa kuga tũhande mĩtĩ. Ũngĩbara rĩu kũringana na mĩgũnda ĩrĩa tũrarĩma rĩ nĩ tũthanju tũnini ũguo na nĩ tũrendwo rĩu tũkũragia mĩbaũ na nyamũ ĩno ĩtagwo mĩbariti na icio itiendekanaga nĩ icio ona thirikari ndĩendaga. Ũhoro wa mĩtĩ ĩrĩa tũngĩhanda rĩu ĩno ya kienyeji rĩ inyuĩ ta factory mũngĩtũteithia atĩa mũndũ agakĩona kamwe agakĩhanda harĩa hagĩrĩire nĩgetha. Ndeto Kĩmũrutio kuma Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Murang'a County metumi ndigi magũrũ nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Na nĩkuo tũratharĩkĩra nyamũ irĩu tondũ tũtigĩtuĩka tũthĩnagie each and every day tũtigĩtua macani tũgĩtũma mwana waku rũĩ mwana waku ndagĩthiĩ gũtuĩra ng'ombe karona we tondũ nyamũ ici cihithe guo macani-inĩ. Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Mũtaro ndini ya Kanyanya-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangĩma magĩtarĩria ũrĩa makoretwo makĩhĩta nyamũ ĩrĩa ĩkũĩrwo nĩ mĩthige. Tondũ haha twathuthuria irima rĩ haha twacitara ũguo ciraginya tũgana harĩa ciatigwo irima. Rĩu nĩ twenda atĩrĩrĩ tũng'ang'ane na wĩra ũyũ. Mĩthige ĩno ĩkoretwo ĩkĩmagithia thayũ kuona ĩkoretwo ĩkĩhitha macani-inĩ na mũthenya wa ira nĩ maroragire ĩrĩ. Ici nĩ igĩrĩ tuoraga na tũrathiĩ na mbere twĩ wĩra-inĩ na Ngai nĩ aratũgitĩra tondũ harĩa tubũthũrire cia mbere niho twacinyitĩra. Icio igĩrĩ ciora tũgĩcionaga na maitho. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie maabitha kũhũrana na nyamũ cia gĩthaka KWS gũcera itũra-inĩ rĩrĩ mahĩtane nayo. Kwĩna ũhotekeku nyamũ ici ikoretwo ciĩ gũkũ na macani-inĩ cithĩte kuo nĩguo tũmenya kana nĩ mĩrimũ ĩratũma ciumĩre citharĩkĩre andũ kana nĩkĩ gĩtũmĩte cikorwo cikĩmatharĩkĩra. Metha-inĩ ya Ndeto Kĩmũrutio kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa Moro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Right, rĩu tũrathiĩ moja kwa moja nginya thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũtaũkũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũkũ. Very good. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũkũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Arĩ nĩ tarĩki 3 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka wa 2025. Matukũ no marathiĩ makerekete mbere ya tũtirĩhĩte mwaka ũyũ wa 2025 watigia kĩndũ ndukũ 29 hau ũguo nĩgetha ũkorwo ũgĩthira kana ndukũ 28. Alright, na ũmũthĩ oguo ndakwĩra nĩ atĩ ũkiuma mũthenya mũnene mũno thĩ yothe handũ ya rũma tũgĩkũngũĩra andũ arĩa makoragwo na mawathe, nĩ our brothers, nĩ our sisters, nĩ aciari aitũ, nĩ andũ twendete mũno tũkamatambũra itemi rĩao
mwikire wa maundu in fact tugaga ni abled differently ati mwikire wa maundu ni wa mwanya muno na nikio tukoragwo tukimakungwira oro tariki 3 Dithemba na ni uhoro wa kiambiririo ni ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa the WHO no gicoka ningi ukinyitwo baru ni urumwe wa kimabũrũri UN mwaka-ini wa 1992 na no wega ngumenyithia ati thi yothe handu ya ruma ina andu marahinga bilioni 1 aria marekoragwo mena mawathe thiini wa thi no guku Kenya andu aria mena mawathe kuringana na census ya mwaka wa 2019 mari andu 900 nio makoragwo makiri na mawathe magitiganite nio turakiuga ni abled differently na no nyende unjire hihi we kwanyu gicagi-ini mundu ina wathe wonaga akiruta wira atia no wonaga ni mundu mwega no wonaga ni mundu wikagira tumaundu twake na njira ya ubaciriri muno maundu macio mothe no nyende ukorwo ukindariria hwaini wa umuthi unjire hihi angikorwo we onawe wina wathe no unjire kuma riria wakinyitirwo ni wathe ucio kana hihi wagiciarirwo naguo ukoretwo wikara muturire wa muthemba uriku kuma hindi no nyende kuigua woni waku unjire hihi muturire uhana atia nayo thirikari itemi yayo hari kurumbuia andu aya ni ikoretwo ikimarumbuia na njira iria yagiriire maundu macio mothe ni mo turakirongoreria thiini wa tabarira ya utauku hwaini wa umuthi nyamba nyigira haria ha SMS itanamba kurehe ageni ndina hwaini wa umuthi ndina andu eri by the way ndina mutumia kana mam ukoretwo wina mucia kana wina mwana wina thina gucia ni thina wa autism exactly na ningi twina mundu ungi kuma kuria county ya Kirinyaga na akoragwo ari mwandiki wa gikundi kimwe ya kuromboia andu aria makoragwo na mwathe mwena ucio acio othe ni ndikorwo ngimarehe nigetha tuigue maundu makonainie na uria makoretwo magitwarithania na gutirithania na thirikari nyamba nyigira haria ha SMS nigetha nyone woni waku tukiromboia andu aya aitu arata aitu na andu tukiheanite gitio muno kana tukahe gitio muno megwitwo andu aria makoragwo na mwathe matiganite haria ha SMS ona nie ni ngunyita baru andu aria mena wathe matwaro neguo makinyikirie makinyirike wega okay arauga andu aria mena mawathe makorwo magitarwo ringi nigetha makinyirike na njira igwete nigetha mahote gukorwo makiamukira uteithio wa thirikari ni mundu gwitwo Paul Mwangi wa Kigoco ni ngatho muno thirikari ni geretie guteithia andu aria mena mawathe no kugeria no wega yongerere uteithio ni muthui wa Inaina kuma Kiambu kuria Ting'ang'a na kwima by the way kwi mithemba mingi muno ya mawathe na no wega gutambura na ningi ona kumenya andu acio na gukoragwo ukimenyaga hihi mundu uria muikaranagia nake akoragwo na wathe wa muhirigo uriku ucio ni undu wa mwanya muno na ndirageria kurora haha mithemba ngurani ya mawathe nigetha tukorwo tukimigweta kaira ngunyita ugeni andu aria ndinao na ningi ngorwo ngigithoma SMS iria munyandikire haria ha SMS yakwa ya 22989 kwi mithemba mingi muno ndaikia maitho hani ndirona ni kuriretwo physical disabilities ni horo wigita maundu megi cerebral palsy amputations ni mundu gukorwo aregetwo maguru meri kuma na hihi na murimu wa cukari kana mirimu ingi ni kuri sensory disabilities ni mundu gukorwo ndakiri na kana sensory disabilities aria mataiguaga aria matari uhoti wa kuona aria matari uhoti ona wa kuona wega na aria mataiguaga acio othe ni kuri intellectual and development disabilities ino ni condition na ikoragwo mundu agiciarwo nayo muno maundu megi Down syndrome maundu megi autism macio mothe spectrum disorder negatagati-ini ka maria maragitwo intellectual and development disabilities maya mundu aceragwo na thina ucio kana ena wathe ucio na makoragwo mari andu abata muno ni magemagia miturire itu na njira ya mwanya muno ni andu abata muno
henge gitagwo mental health disabilities, nĩ maũndũ ma anxiety disorders, bipolar disorders, macio mothe na ngwĩciria nĩ tũkĩmahutĩtie oro thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ũtaũkũ mwaka-inĩ ũyũ wa 2025 ũkĩrĩ wothe. Nĩ kũrĩ mangĩ magĩtagwo chronic illness and health conditions, chronic diabetes, epilepsy, mĩrimũ ya kĩbaba gatagatĩ-inĩ ka maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Macio mothe nĩmo tũragĩta disability kana abled differently, na otoguo toiga andũ aya nĩ andũ a bata, nĩ andũ tũkũbatara kuonia wendo, nĩ aciari aitũ, nĩ our brothers, nĩ sisters citũ, arĩa tũthomaga nao, arĩa tũrutaga nao wĩra, arĩa tũhũraga nao biacara, nĩ andũ a bata mũno mũno mũno. Andũ aya tũrakiuga makoragwo na mawathe, nĩ andũ ogĩ, in fact nĩ andũ ogĩ mũno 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 mũno, me ideas njega mũno, na koguo he bata tũkorwo tũkĩmatambũra na kũmahe kanya kao thĩinĩ wa mũtũrĩre. Njoke harĩa ha SMS, andũ arĩa me wathe nĩ magĩrĩirwo kũheo kĩgĩna nĩgetha ona family ciao itige kũritũhĩrwo mũno. Ũcio nĩ Mr. Githinji Saddam kuma kũrĩa Tudho Kagima. Asante sana. Hata mimi nikiwa mlemavu na shona sweta za shule, nasema ulemavu si kulemewa. Wathe ti kwĩremwo, hata kuuza malimali nĩ mũtheki wa kĩanja ta nĩguo. Oguo ndakwenda kwĩra haha andũ acio makoragwo na ũgĩ wa mwanya mũno. By the way, okorwo nĩ gũtuma burana ta icio raigua cikĩrwo haha, nĩ mahotaga gũtuma burana njega mũno. Okorwo nĩ kwendia indo ta marĩ bendagia indo original, nĩ andũ a bata mũno na nĩ andũ ogĩ mũno. Haing'ang'a andũ arĩa mena mawathe nĩ magĩrĩire kũrũmbũiyo wega mũno, makĩria thirikari kũmahe ũteithio. Nĩ Kamau kuma Iria Ndũnya Chege. Ngatho mũno my brother, thirikari nĩ ĩgeretie gũteithia andũ arĩa mena mawathe. Ngwĩciria nĩ ngũthomete ĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo Mũthũi Wainaina kuma kũrĩa mwena wa Ting'ang'a. Alright, ndagĩka tinjikaru wega we mũrũ wa ithe witũ mathati mega mbotie gũthomenge. Haya, nyambe nyite ũgeni witũ wa mbere ũmũthĩ nĩ mũciari wĩna kana kena thĩna wa autism. Atwĩre hihi mũrerere wa kana ta kau ũkoragwo hana atĩa, mũramatĩre wa kana kau, mũikarĩre wako, maũndũ macio mothe. Mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Grace Gathigia, na nĩ mũtumia wa goro mũno kũrera kana ka mũhĩrĩga ta ũyũ, na tũkamũcokeria ngatho mũno na tũkamũhũrĩra makobi nĩ kũrera kana gaka kena thĩna ũcio wa autism, na toiga wathe ti kwĩremwo. Karibu sana mam, mũrĩ hamwe na mwandĩki witũ Sam Njuguna, ũtwĩre hihi ũreri wa kana kau gaku ũkoretwo hana atĩa. Sam, karibuni sana. Hwaĩ-inĩ mwega Ng'ang'a wa Njoroge, na nĩ motoguo watarĩria gũgĩkorwo ũgĩkĩaranĩria na mũciari ũgĩkoragwo na mwana ũgĩkĩrĩ na mawathe. Roho no mũndũ ũgĩkoragwo agĩkĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũgĩtongoria mĩhang'o ya gũgĩtetera ona arĩa magĩkoragwo na mawathe, nĩgetha tũgĩkĩigue mũthĩ ũyũ wa gũgĩkũngũĩra andũ aya rĩ marĩ na mendekithia marĩkũ. Karibu sana gũkũ gwa ceceni Inooro FM, geithia mũthikĩrĩria no mũtarĩrie marĩtwa maku. Marĩtwa njĩtagwo Grace Gathigia Airimo, na no nyende kũgeithia andũ othe arĩa mathikagĩrĩria Inooro FM. Ndĩ mũciari wa mwana wĩna wathe wa autism na arĩ na mĩaka 22. Tũgĩkĩambĩrĩria ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, hihi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩngĩkorwo ĩgĩkĩigithio ya kĩwatho gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na ihoto ciganaine makĩria kũrĩ andũ arĩa maikaraga na mawathe kũrĩa matũũra-inĩ? Mũno makĩria tũkĩaria ũhoro wa mũciari wa mwana wĩna wathe, hena maũndũ kadhaa tũngĩhoya ta aciari tũkorwo tũkĩrorerwo, tondũ ta rĩu ũguo mwana wĩna wathe akoragwo arĩ ada mũciari wake mĩaka ĩrĩa yothe agũtũũra muoyo, tondũ especially tũkĩaria ũhoro wa wathe wa C na wathe wa autism, ciana icio ikoragwo nĩ wathe ũra affect rĩngĩ hakiri na ciĩga cia mwĩrĩ, ũguo mwana ũcio rĩngĩ ndakahota kwĩĩkĩra wĩra ona ũrĩkũ. Tũgĩũka harĩ ũteithio ũrĩa aciari mamũkagĩra harĩ ciana ciĩna wathe, ta rĩu kwĩna mbia ciĩtagwo cia Inua Jamii harĩ ciana kana andũ arĩa mena mawathe. Ciana icio nĩngĩ nĩtuonaga kĩhoto kĩao nĩ kĩhinyagĩrĩrio, tondũ andũ ofisa magĩũka kũrora ciana icio ina mawathe, akore wĩna nyũmba ya ihiga, akore rĩngĩ wĩna gakari na rĩngĩ nĩ karoni woire nĩ ũndũ wa mwana ũcio, ona ndendaga kũmenya ũrĩa wonete indo icio. Hihi nacio honge cia gĩthirikari-rĩ ingĩkorwo ikĩigithia atĩa
mawatho ma gutigirira ona aria mari na mawathe ni makorwo magikuruhanio. Mangĩteithĩrĩria aciari na njĩra ĩmwe, ofisa aria maigĩtwo nigetha makorwo makiruta wĩra ũyũ mũno makĩria magakorwo ni ofisa marenda kũingĩrana na maroka kũrora na magaga kũrora atĩ mũndũ ũyũ ena wathe. Rĩngĩ wagĩire kĩndũ kĩu ũtarĩ na mwana ũcio wĩna wathe kana we mwenyewe ũtagĩte wathe. Ũguo wagĩa wathe ũcokaga na thutha hanini. Koguo mũndũ nĩagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na gũconsider atĩ ena challenge thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Whether nĩ ya mwana kana nĩwe mwenyewe wĩna wathe ũcio. Hihi naguo mũingĩ matũra-inĩ marĩa tũgĩikaraga rĩ, wĩna itemi rĩkũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩtigĩrĩra atongoria arĩa marĩ wathani-inĩ nĩ makorwo makĩigĩrĩrĩka makĩria na kũrũmbũiya andũ arĩa makoragwo marĩ na mawathe matũra-inĩ? Rĩu ũguo na gũkũ gwitũ nĩ Theta Ward na campaign tũreka ya kuga atĩ ona ithuĩ twĩna mawathe no twende gũkorwo na cukuru. It's not an unit. Rĩu tondũ ũkĩaria ũhoro wa cukuru wĩragwo ciana icio nĩ ihetwo unit. No wona ciana icio itiraiganĩra thĩinĩ wa unit. Tũkoria andũ arĩa me thĩinĩ wa community matwĩtĩkĩre ithuĩ twĩna ciana ina mawathe na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na public participation tũiga nĩ tũrabatara cukuru tũgatigaga gũcokio thutha na kwĩrwo atĩ kwĩna unit tondũ ti ciana ciothe ciganagĩra thĩinĩ wa unit. Alafu tũkĩrora aciari aingĩ nĩ marathi meherete mũtũrĩre-inĩ, ũgakora mũciari ũrarĩ na mwana wĩna wathe nĩ akua. Mwana ũcio wĩna wathe aratigwo mũrigo thĩinĩ wa famĩlĩ yao. No korwo twĩna mĩciĩ ĩrarora andũ arĩa mena mawathe, mũndũ ta ũcio no atwarwo thĩinĩ wa mũciĩ ta ũcio na mũtũrĩre wake ũthiĩ na mbere wega. Harĩ maũndũ megiĩ kĩwonjoria, nĩũrona ta kũrĩ na mĩtaratara ĩngĩigithio ya gũtigĩrĩra atĩ rĩera rĩa kĩwonjoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩakorwo rĩkĩhe kanya andũ arĩa makoragwo marĩ na mawathe mweke mũiganu wa gũkorwo atĩ nĩ mahũra biacara. Wa mbere nĩ kũhe andũ comfortable environment ya business. Nĩ kuga atĩ nĩ tũrabatara gũkorwo twĩna comfortable environment ya business. Tarĩ wĩna mwana wĩna wathe rĩ, ũrekora atĩrĩrĩ nĩ ũrarĩha license na nĩ ũreka maũndũ maingĩ. Onakorwo nĩ twĩragwo nĩ twehagĩrĩrio mbeca cia license, account ingĩ na wonje maũndũ macio matirĩ marakinyanĩra. Nĩ kuga maugagwo harĩa igũrũ, lakini ukikuja hapa ground ũgakora mũciari ũyũ nĩ arathĩnĩka. Ũguo tũngĩhoya thirikari ĩconsider andũ arĩa mena mawathe angĩkorwo nĩ maiga mawĩra makarorwo. Mũthia makĩria andũ aya nao marĩ na mawathe rĩ, nĩona ta marĩ na mweke ona wa gũtongoria iturwa-inĩ itiganĩte kana wa kũnyitĩrĩra iturwa itiganĩte cia ũtongoria kuma harĩa matũra-inĩ nginyagia iturwa iria nene gũkũ bũrũri-inĩ. Naguo mũingĩ rĩ ũngĩka atĩa gũkorwo ũkĩhĩmbĩria andũ aya thĩinĩ wa mĩeke ĩno ya ũtongoria? Andũ arĩa mena mawathe mena kamweke kau tondũ ta rĩu ũguo mũndũ wĩna wathe thĩinĩ wa wabici kũringana na ruo rũrĩa aragerera, ndigwĩciria no areke mũndũ ũngĩ kana mũciari ũngĩ agerere ruo rũu. Nĩkĩo tũngiuga andũ arĩa mena mawathe onao makeĩtĩkĩra rĩrĩa kwĩna public participation, magetĩkĩra magathiĩ makeyaria na through that nĩ makũhota kwĩyumĩria na kuga twĩkuo na no tũrabatara ona ithuĩ kũiguĩka. Mũgambo witũ nĩ ũrabatarĩkana kũiguĩka kũrĩ andũ othe nĩ tondũ wathe rĩ nĩ ti kuga atĩ mũndũ nĩ eremetwo. Nĩ ngatho Ng'ang'a wa Njoroge nĩ wagĩkĩigua ũcio nĩ mũtumia ti Grace Gathigia wagĩkĩigua arĩ na mendekithia ma andũ arĩa makĩrĩ na mawathe gũkorwo makĩhĩmbĩrio onao makorwo makĩheo mĩeke ĩiganaine gũkũ bũrũri-inĩ. Na niĩ ndirĩ na mangĩ no kũndũra mwaro mwena wake rwa studio na handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Ng'ang'a. Thank you so much Sam mũrĩ na mamu ũcio na ngwĩciria reke twambe tũmũhũrĩre makobi. Mũtumia ũcio nĩ mũtumia wa goro, nĩ mũtumia tũrabatara kũhũrĩra makobi. Thank you so much. Ucio nĩ wa kũhũrĩrwo makobi kũrera mwana ũcio wake atwĩra na mĩaka 20 gũkorwo mahinda macio mothe amũrerete na njĩra ĩyo ya gĩtĩo. Nĩ ngatho mũno maitũ nĩ kũrera ka mwana ũcio waku na agakũra wega. Asante sana. Alright, ngwĩciria ngũthiĩ back to back tondũ mathaa matikaire wega na tondũ mũthĩ nĩ mũthenya wa andũ aya tũkũmatwara kahora. Mũrĩithi karibu sana, mũrĩ hamwe na Secretary General gwĩtwo Mr. Ngige Steve kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Karibuni sana mũrĩithi, mũrĩ hamwe na mũthuri ũcio. Nĩndakũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Ng'ang'a wa Njoroge kuma studio mwena wa Nairobi, na otoguo akorwo gĩtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa thĩuma mũthenya wa gũkũngũĩra arĩa makoragwo marĩ na mawathe. Ndĩ na mũgeni
reke akorwo akigweta nigetha bururi ukorwo ukimenya komaritwa njitagwo Ngigi Stephen Wanyaga na neni ngoragwo secretary wa kiama gia Kirinyaga County Disability Organization kiria kirugamiriire ikundi 120 thiini wa Kirinyaga Central tukurubu turia turi in all the 4 sub counties. Asante, karibu. Asante sana. Muthenya muthi mukungwagera nako wa riu ni rugano utikundu tukunguire tondu tutifacilitatwo ni thirikari ya Kirinyaga County kana National Council of Persons with Disabilities. Ala, okay. Tagegeria kunjira wathe waku okangiria ati kana kwekorera winaguo. Wathe wakwa ukire ndina miaka 5 njiarito ndiro mwega na poli ekinyita angigituika wa gukomata mwaka mugima thiini wa thibitari ongerigito. Okay. Ni maundu mariku makoragwo makionekana kwa mundu uria akoragwo ari na mawathe kana maundu mariku akoragwo akivitukira? Ni kaingi muno ikoragwo self esteem, yani mundu kwiitikira kuni ndavitukire ni ndeitikirire na aciari makwa magitikira mena mwana ona mawathe na makimuthomithia na gikinya nginya gukinya gikiro gia diploma bandu fulani. Eni ona mutumia na ciana? Wa ndina ciana 5 ciretu 3 na na keri. Okay. Nigetha mugambo waria makoragwo na mwathe ukorwo ukiguikana we uga usekretari mwikaga atia? Uria twikaga ni ku coordinate na atongoria ma makuru aria tukoraga namo aria makoragwo thiini wa kiama gitu na ku coordinate na county assembly na ku coordinate na national na executive office ya governor. Tariu thiini wa county assembly ya Kirinyaga kumbiru bitukitio nigetha ikorwo ikimurora? Well, very good. Kuna mbiru turuirire miaka 15 ri na ni irabitukirio kubitukira mumbunge witu Harrison Kariuki uria uteiguaga ni wora mitindikire na aranyito mbaru ni amemba acio mangi mothe. Irugaga ate mbiru yo? Mbiru ni ni irathondeka bodi ni irathondeka mitaratara yothe uria andu mawathe magiru kunyitirwo ni thirikari ya Kirinyaga County Government. Mwigaga atia kuona andu aria mena mawathe angi ciana ciao ni cia thoma ni makorwo magikinyikirwo oti andu aya mangi? Well, wambere ni kuthomithia ciana ni kuthomithia andu aria mena mawathe either ni ciana kana ni andu agima meigwe metikire wathe ucio wao na aciari mao metikire uguo. Na mwingi ucenjie attitude ati mwana aciaro na wathe ni kindu useless. Mwana ucio ena uteithio, mundu ucio ena uteithio angi contribute go society. Yes. Ungiuga ate kurera makoragwo makimena makorwo mena mawathe ni kumuthia ko makora muci kana guthia gate? Tukoragwo na cases muthemba na muthemba. Ni tuli visitations cia micii tukona mundu abota kuita kana muciari eite anegrect mwana wake akamuita ni tumekaga sure ni twathie micii iyo ata wao ni course tondu facility ni mundu ni kwirutira. Tanjira tiriri thirikari na thirikari cia county imuteithagia atia? Well, ndicore kuga aba na ngabana ni igwe guti uteithio tuonaga ta Kirinyaga County Disability Organization thiini wa collaboration itu ithu affected namo. Koguo ni ona korwo ngabana ni arabitukirie ni arasentire ku watho ucio wa Disability Act ni at least tumiaka tutu twiri tutigarite ni atwicirie tuna gaps. Okay. Ungiuga atia tukirikia program ino kuri andu aria makoragwo na mawathe na unjire muthenya wa muthi magire gukungwira niki na bau bakabere ningugite okiugo kana ni mukungwagira? Ni njugire okabere tutikuongwagira na muthemba uria wagiriire at individual level kana at that minimum wita andu 50 gukungwira muthenya ogutikoragwo ku na ini awareness creation. Koguo no mboe miaka ino iria anu wa iguru itigarite ni agerie go sponsor ona korwo ti mwaka uyu ukite ni atwite ithuothe na recognize kiama giki gia Kirinyaga County Disability Organization tondu nikio kina grassroots support kuma na kuria aria the affected persons
na nĩ akabeo rũgano rĩrĩa agatwĩta. Ũtaro waku nĩ ũrĩkũ? Ũtaro wakwa nĩ thirikari ya Kirinyaga County Government. Nĩ twĩte as Kirinyaga County Government nĩ thondeke board ya disability kũringana na watho ũcio wa Kirinyaga County Disability Act na atũrie nĩ arĩ kũmathigirwo gũtũ represent thĩinĩ wa board ĩyo. Asante. Na wakaigua Ng'ang'a wa Njoroge tukiaranĩria na secretary wa makoragwo na mawathe county ya Kirinyaga. Nĩngũcokera mwana kũjiga studio kuma county ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Thank you so much Mũraithi mune hamwe na secretary mũndũ gwĩtwo Mr. Ngige Steve nĩ acira wega mũno na magavana nĩ maigua ũrĩa mwerũ nĩ secretary to gavana wa igũrũ tu akũrĩa Kirinyaga, Naikuru, Nyandarua, Laikipia, Nyeri, kũrĩa Kiambu, Orona, Murang'a na gũkũ Nairobi, Kajiado na kũrĩa kũngĩ. Tafadhali rekei turore arata aitũ, our brothers, our sisters aya makoragwo na mawathe. Asante sana. Mathaa makwa nĩ mathira. Ngatho cia mwanya mũno makĩria kũrĩ andĩkĩtwo mohoro arĩa maharĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ gwĩtwo Jathani Kamau wa Cuka wa Kĩarie, Joel Kimani wa Njuguna na mũndũ ũgwĩtwo Johnson Mũraithi. Ona ningĩ ngatho mũno kũrĩ Sam Njuguna nĩ tondũ wa itemi rĩanyu inyuothe thĩinĩ wa tabarĩra itũ wa-inĩ wa ũmũthĩ ya ũtaũku. Na o rĩngĩ andũ arĩa othe makoragwo na mawathe harĩa hothe marũma guothe bũrũri-inĩ tũkamũtambũra mũno, na nĩkĩo tũramba ona tũgĩtiriha kũmũhũrĩra makobi. Mũrĩ andũ a bata, mũrorathimwo, mũrotherema na mũrotonga. Nĩ ngatho mũno. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CKL Africa Limited, ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1960. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini kunina kurikiria. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuoreo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene. Mũgambo wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 12 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Meru. Mũrĩmi wa ng'ombe ya iria, niĩ nĩ ngoretwo ndĩ mũkenu tondũ harĩa ndathiĩ nduka-inĩ nĩ ndĩrakora andũ rĩu nĩ mamenyete cumbĩ ũrĩa mwega mũno, na cumbĩ ũyũ wĩtagwo Maclick. Ũngĩgũrĩra ng'ombe yaku cumbĩ wa Maclick, ng'ombe ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta iria wega na nĩ ĩgũkorwo nginya gĩthema mathĩna mamwe. Ũngĩcoka rĩrĩa ũramĩhe cumbĩ ũyũ ũmĩongerere Kupakula Advance Formula, ng'ombe ĩno yaku nĩ ĩgwĩka wega makĩria tondũ Kupakula Advance Formula ĩna bypass protein iria cithiaga itonyete ng'ombe yaku, na ningĩ na mũtukanio wa mwanya mũno ũrĩa ũgũthondeka ng'ombe yaku. Cumbĩ wa Maclick ũthondeketwo nĩ kambuni ya CKL Africa Limited ĩrĩa tene yoĩkaine ta Coopers, na
kambuni ĩno ĩna ũgĩ wa makĩria ma mĩaka 100 gũthondeka macumbĩ. Wagĩthiĩ nduka-inĩ kũgũrĩra ng'ombe yaku cumbĩ, ndũkendekerera na mwendia tondũ we agũkwĩrĩra cumbĩ ũrĩa arona baida nene no ti ũrĩa ũngĩteithia ng'ombe yaku. Ĩra mwendia ng'ombe nĩ yaku, nduka nĩyo yake, na ũgũrĩre ng'ombe yaku cumbĩ ũrĩa ũgũteithia ng'ombe yaku no ti ũrĩa mwendia arakwĩra. Mũrĩmi, cumbĩ wĩtagwo Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited. Mũrĩmi